Njitaga Wanjoroge. Wanjoroge. Ni wega muno Wanjoroge. Asante sana. Na nĩ ngatho mũthuri nĩ kwaria nawe na ngũiguaga radio-inĩ nĩ ngatho. Nĩ hega. Nĩ ndakena. Asante sana. Ucio ni wihotanire ndageria kumwetha twiretagwo Wanjoroge akoragwo Kamae guku Nairobi nendagia mitura. Asante sana. Na riu ni tuma na governor na twina governor wa Murang'a. By the way bwana governor ndina ciuria kiuria kia mbere ni kurari na kindu ndonete gietagwo investment conference. Ino ndreciria na njira ya taturi ni kikiu na gwathiaga atia na gukinyite ha na kurorete ha. Okay, Murang'a na twende andu moke mahingure biashara mandike anake na iritu tondu ni ungirana bũrũri ũyũ ndũrĩ ũragia andu no agio mawira na andu arĩa moka makaigithia nĩo matumaga andu mone mawira. Yes. No andu acio ũngĩkira marĩkaga ũmwe kwa ũmwe na nĩ makuoya kahinda karaya niguo no ngianĩrĩra na wĩke conference ni njira ya ku market Murang'a nigetha andu ta acio moke na ihenya na mamenye opportunity iria ciho. Wa keri conference no turendaga ku market indo cia Murang'a iria cikoragwo Murang'a. Yes. Kumuru taramenyaga Murang'a ni gukoragio cai riu ni amenya. Kumuru taramenyaga Murang'a gwi kahua karia gathĩagwo nginya gakarika. Yes. Ni amenya na ndu mamenya oro wa makondo ma Murang'a. Koguo ona hatari na whether kana investor ni moga kana matinoka o ku market Murang'a na indo ciao. Yes. Already ucio ni mwega na njokerie ngatho Dr. James Mwangi wa Equity uria wari chief guest na andu aria othe tunyitanagira nao thiini wa Murang'a Economic Council tondu ndimateithĩrĩirie muno igongona riu rithi na hinya muno. Yes. Kambuni iria ciothe ciokire cikiruta mbeca ciao cikinyitira conference iyo tondu tiga nicio tungiaforcire tuhuthire mbeca cia muingi o mutiahuthirire mbeca cia county ciathikire nini. In fact ira tureka mathabu tukona out of budget itu yothe. Yes. County yahuthirire 25% na ya budget yo na mbeca cia county mbeca nini muno. Yes. Compare na other counties ore mahuthagira mamilioni ma mbeca cia muingi ithu tuhuthire okanyamu o kanini na cigicoka tondu ciokire almost maita matatu thiini wa indo iria andu marihire na koguo ri no strokeire ngatho conference yo guthi na mbere no ni wega andu ma understand twina maundu fulani tungienda andu moke tumateithie mari county yone mbeca itonge kwa muhuano he mugunda county inaguo handu etagwo Zabka haria Kimorori Wempa Maragwa hakuhĩ na Keno. Yes. Kana Kabati ni turaka industrial sheds kuria andu maguka maige factories na already construction irathi na mbere yatigi hanya ina marigu ngai agiteithia hi by December na tukorwo ishirikite riu ni ndo icio mundu kwenda wika processing ni turakire kiganda kia arimi kia makondo pia haria Ng'araria no kwina andu angi bado hi matari cooperative magienda guka maige kwa muhuano factory cia ngandamia cia avocado guthia mbembe riu tukamathondeka kindu itaga industrial sheds. Murang'a nduyu ni kuri rimwe itheru ritaingiranaga tariu no nyende kumenya uhoro wa kiganda kiu uroiga kia makorofia tondu hari kaganda kange gakitwo riri haria wauma Keno gikuruka hau ri hari kanyamu kari hau gatamenyekaga wega ni gatu na ndiugucia ni karutaga wida na mwikaga atia nako ona tukatiro wakite kariko kau haria utanaki wahetuka kakuzi hau kiandari hari ka industry park kari hau gatamenyekaga wega asha iyo ndirutaga wira ino ni na githungi gikwira ni industrial sheds. Yes. Sheds cia mundu renda guka gwika warehousing kana ku manufacture. County ni yakire cooperative union ya avocado haria Ng'araria no riu ino ni ya mundu ungi private ungienda guka enda kuiga industry
riu hau area Zabka keri county na mugunda yagire naguo wa 1,500 eka uwe haha Makenji Ken Matiba Hospital Basco yes master plan haitokio ni county assembly ne irabanga kundu kugo gwikwo atia na sofa kuna indo ithatu cihuanikite wa mbere twaka thibitari na tuna phase 2 ya thibitari na irathi na mbere wa keri kwi party tuigite ya EPZ nona Kitengela yes ikinyitio hau ni EPZ niguo utwenda EPZ teo yukeki Muranga already ni yakitwo ikindu 50% ni EPZ authority yes twamaheire eka magana 500 na already ni kubukitwo milioni eka magana 200 ni booked ni mundu ni kambuni cirenda guka cige iganda no icio cibukirwo timo ni through EPZ authority metreire tutumahe document fulani yes iria tra prepare na ministry ya migunda nigetha wira ucio waji niguo ne ogira master plan yo ina kundu kungi ginya na ithe tra consider ru tra andu angi mangiuka maige ma factory twina option ya kuga tugae broti maguta no tukiona tikihoto tondu ugihe mundu broti ake akatu muci na muci tiga hihi murutu wa wira omweri yes andu mationa mawira niguo no factory ukoraga ikemwe andu taigana rimwe ni maandikwo thiini wa factory niguo hena manager hena factory supervisor hena andu aria maruta wira ku wa guthia indo yes factory nicio cikreate mawira niguo koguo master plan itu tukimi gonya irore muno ki factory tareke tuke ha tondu mahinda no magutugiai hali county ta Murang'a na cia Central Province ya Mount Kenya county ta Naikuru na county ingi ndipendaga no rimi ni hali kindu kingiteithia tu muno thiini wa county ici ciothe iria na iria dimenya ne atia kurathie dimenya kana ni inyue andu a thirikari mutamenyaga president yaugire ndauma 50 no kuri kundu ndauma 39 ndio kana uyu gutanga bana wa Murang'a na hibo ngikate twina mufango twetaga inua mkulima tuheaga arimi gakadi na twina renewal ya gakadi kau mwaka wa keri toni hindi mwaka wa mbere rathirire yes na ni ndu uguo ni turetire andu aria marogotaga iria othe Murang'a na turamera iria ria Murang'a ni rigwite no marauga ati nginya iria ria Nyeri ni rigwite koguo makauga ni kundu guothe yes ni undu wa ati ni undu wa ati forces cia market na demand no ithuĩ turamera ni sawa ni tuigua no ni tukwenda mamenyore o makwinyita mongerera arimi a Murang'a amwao ni maugire ni magukinyia ni makwambabatia na ni tukama na turamera uri ugwitikia gutwambabatiria bei ni ucio niwe kaigi tuka consider andu ake hindi no tureka renewal yes na KCC ni ndaiguite president amire rihage na shigi na 50 na ndirariha na 50 ona rakwaje ni imwe iria cirariha uru makiria goria niki gitumi undu ucio tanahuonika tondu KCC ni agire kuiga market iguru musamani ucio so diari hono ndakirwo ni CC ugwitwo mugo wari mwega tondu atongoria acio amwe ni maugire na menda guthi guthomithio Meru tondu Meru ni imwe ciire cirariha wega yes na kuragituika ni gugiethwo muthenya union citu na cooperative citu cirigithie Meru cionithio niki gitumia cio mahota kuriha iria wegega ime ko training tukione ni atia no ni ma encourage ro are mangihota magerie gutindika na makikiuga ni bei iguru
na magikiuga mweri wa kanana amwe ore metikirie tondu ti othe metikirie ni mau consider request yo county ya merire at least mababatie bei kuma shilingi 40 ginya ikiambate iguru reke tweterere tuone mweri wa kanana ni igana magugiko guo njire vetting ya iria inwa mkurima tukagerithia maita maundu meri. 1 mundu wothe na kandi kau no mwaka agathi kuria turagairia eco vetting waga kandi kau na gakanju na vetting iyo gegekwo August he form ciko heano gwi andu ya moya gairia nigetha mundu wothe athi hau aroro nigetha mundu riu watigire ukoragwo na ng'ombe tumenye no uria wina ng'ombe atikwo aheo gakandi ka mwaka wa keri uri ndio tugathi twere ni igana mehera thino wa system slots icio cigayanu na muno makire ciheo aggregator aria magwitikira gutindika bei ya babate tondu turenda bei ikete ya babate uguo niguo tuiguithanirie hindi no marari muraga inete ndaiguaga ngabebe ngabataraitha good njuge muthenya last week hefo muturaheanire turahe arimu othe a Murang'a my headmaster mwegetha mubebe cigiragwo primary school ini bei ni ciragiragwo thiini wa location level ni tuheanaga certified seeds niguo tondu andu aingi Murang'a mathia makagura bebe duka-ini ona mahanda ikaguka na magetha mega kana na ikwe mundu tangi afford bebe certified we as a county tugathie kwi Kenya Seed ruhonge rwa thirikari ruthondekaga certified seed tukagura tukahe arimi na ni ndu uguo ni tonete maize production ya bata maita meri Murang'a no ni tronire complaints tukoetwo tukirwo ati tucokanagiriria andu handu hamwe koguo andu amwe makaga kana igukage ginya na mutharano kehe an example kwanyu haria kagima ni wodine na muno ya muguru muno twacokaniria andu general Kagori ira maanisha mundu tuge wa Kirathe mundu tuge wa Kiagunyi mundu wa Watuha andu acio othe wa Kanorero yes othe wa macokaniria mundu wa Marimira niguo general Kago yes nona andu acio kuu ni kuraihu muno wa maruta kundu kuraya riu idea no irari tuheane thiini wa primary schools shitu riu urauga mundu wothe urenda kuhanda bebe aguthie kuhe teacher wa primary yes no ni ndiragweteirwo muthenya wa ira ati formu ni nini riu andu makanja ku request formu icio kaitangiongererwo njire andu wa mbere formu icio itiage gukorwo ciheanitwo by umuthi tugite ciheanwo Monday koguo mundu heanite already ni ahitetie tondu tugite andu magire formu ki Monday keri formu 200 ni pa primary school ni ciganite dijiganu neke nyonithia andu ni njiganu gitumine giki andu maikagiria kura primary ini etiguo yes on average primary mwe kana polling center mwe kona ikia kura igana betegi in fact ni ngiri tondu yes sama Murang'a ina 600,000 registered voters yes tuna primary almost 600 koguo ni ngiri mucio mukoragwo na kura cigana on average ithatu inya good inya koguo 1000 divided by 4 niki 200 households koguo miciria ko githirukiirie primary school on average magana maigana na bebe ndiagire guthi kwi mundu kiumbe yagire guthi kwi family tondu munda ni uyu ni mwe rikana yes turari horo wa haria mundu ahandaga bebe ta kwanyu mugururi on average mundu akwa ahandite bebe handu haigana ati direciria ni nithirika ona less than half rukijire ungioya bagitigiriri cia bebe gutwara ku teamwe na itikiriyo yes koguo ari ndamuthaitha andu itu ndamutandukira nguo neke bebe ici cithikwe muci itirathi kwi mundu kiumbe tondu twathi kwi mundu kiumbe itirateithia bebe ni twaranaga na fataraitha na nikio turenda
ngai angĩteithia tuheane package yo gwi family ti kwĩ mũndũ kĩũmbe family household tondũ mĩgũnda itũ nĩ mĩnini mũno koguo rĩ ndũkũnindi bagiti cigana ndũkũnindi bagiti igĩrĩ korwo andũ na metĩke tũgane na kĩhoto na ciganĩre kũringana na mathabu marĩa twĩkĩte no rĩu ũngĩkora kwĩ mũndũ ũmwe ningĩ ũmenye ũtare thĩinĩ wa mathabu macio ndagwĩkĩra kwĩna andũ arĩa hihi maikaraga Nairobi matirĩmaga kwĩna arĩa maikaraga mataũni-inĩ matirĩmaga kwĩna arĩa ona matarĩ kuo mena Ikuru no nĩ magoka hĩndĩ ya gĩthurano koguo nĩ kũmaanisha ona hihi the active family iria cirimaga thĩinĩ wa primary area ĩyo nĩ 150 nĩguo koguo rĩ korwo twĩtĩkĩra kwendana tũcioe na kĩhoto 200 per primary school na cikorwo cikĩ rĩu hau governor no rĩu rĩ tondũ ndĩigire kanegene kau rĩ muthenya wa irangaio ndĩrerirwo rĩ rĩu nĩ twendaga gũthikĩrĩria nĩ tũgũthikĩrĩria tuone kana hihi na tũconcede no ngũmũthaitha please andũ aitũ a Mũrang'a rĩrĩa tũgathiĩ gwĩka vetting neke tũkaheana per household bataraitha nayo ĩgũcoka yume kũ na mũndũ athiaga kũrĩa gwĩtagwo Maragwa bataraitha nĩ maita merĩ gwĩ bataraitha ĩrĩa andũ megũragĩra iyo ĩgĩragwo kwa Maragwa kwa National Cereals and Produce Board nĩguo no kwĩna ĩrĩa county ĩgũragĩra arĩmi ayo neo nĩ ithuĩ tũmaheanaga hĩndĩ ĩno tũraheana mbembe certified koguo korwo Ngai na atũteithie tũgĩe na registration njega rĩ ĩtarĩ na ngucanio rĩ tũkamatwarĩra harĩa primary school-inĩ itũ however tũngĩona mbembe nĩ ciagĩa na demand nene mũno hihi na toboco itũ kĩndro bataraitha neo ti ĩrarĩ goal itũ ngathaitha andũ aitũ a Mũrang'a please ndimwĩnyihĩirie mũno twĩtĩkĩre tuheane indo per household no ti mũndũ o kĩũmbe nĩ kĩũria kĩa personal rĩu gĩkĩ ngũkũria na kĩuma harĩ mũndũ wĩtagwo ndagĩtarĩ Mũragũri akoragwo arĩ ndagĩtarĩ mũnene kũrĩa Kĩrũgũya na hau nĩ harĩa Kĩirathe na sister yake nĩ arahurũkĩte ta kiumia in fact athikagwo Saturday ĩno ĩrarĩho na tondũ kwao nĩ gĩcagi-inĩ gĩa Kĩirathe gũkua mwĩrĩ tondũ gũtirĩ barabara gĩcagi kĩu barabara itirĩ ciandemakĩtwo na itirĩ ciathondekwo it is a colonial village rĩu wĩta governor wa Mũrang'a rĩ ta gweta ũhoro wa gĩcagi gĩkĩ andũ a kũu Kĩirathe makĩiguaga tondũ gĩtirĩ bara ngwĩciria nĩ ndaigua ũhoro ũcio na nĩ ngũthiĩ njũrie CC wa bara athiĩ arore issue ĩyo nĩgetha ahe more facts nĩ wega mũno ndagĩtarĩ Mũragũri nĩ waigua governor nĩ harĩ timeline kana no kahora ithuĩ tũtiendete kwĩranĩra maũndũ tondũ kwĩragwo rĩrĩ mbarĩ ya ngeka ndĩraria ũhoro wa president wa Mũrang'a na nĩwe twĩ nake haha rais wa Mũrang'a bũrũri ũyũ witũ mwarimũ ũthũkĩtio nĩ andũ gwĩka atĩa kwĩranagĩra maũndũ kwĩanaga roadside declarations mũndũ akauga ũndũ ũcio nĩ ndaigua rũciũ nĩ ngatũma na hihi kwa bahati mbaya ũgakora ũgĩthiĩ kũrora karagita hihi nĩ gathũku kana gatirĩ ho no nĩ ũkũrora no njendaga kwĩra andũ na ndĩmeraga andũ a Mũrang'a nĩ tũgwĩka atĩa nĩ tũkũrora tũtikwenda kwĩranĩra tondũ mwĩke ugire mbarĩ ya ngeka yakorirwo ĩtareka no nĩ ndaigua thĩna ũcio ndakwĩhoya time thindore ũndũ ũcio reke rĩo kahuanĩka rĩ magatuona hau tukĩrĩkia nĩgetha tuhe mũhĩa nafasi nĩgetha tuthiĩ na mbere ikinya rĩu rĩngĩ harĩ mathiko ndĩronete marĩ kangĩma na siasa kũndũ kũingĩ bũrũri-inĩ nĩ ciarĩtie ngaigua mũndũ ũngĩ akiuga gũgũkima kaĩ na cio mwanjia aingĩ Mũrang'a njuge wa mbere niĩ ndingĩenda gwĩka siasa cia kũrumana kana cia personal tondũ ũcio tiguo ũtongoria njuge wa mbere handũ ha kuga nĩ ũkũrũa na mũndũ rũa na thĩna tondũ rĩu wakĩnjũria andũ
nduke na ideas ya uria tungitindika Murang'a na mbere kugikana kinya handu gutuike ati no muhaka nyone giti through njira cia irumi kana kuhura mundu ingiuga kaba kiure tondu gitie bata kurwa na mundu he mutumia wa president wetagwo Franklin Roosevelt etagwo kiria Elena kuri America miaka ya 1930s eka udugire kari kega muno akiuga meciria maria meciragia ideas nimo manene meciria maria meciragia events iundu tugeta kundu kurai na ki iyo ni average minds na meciria macio magi na ndikumagweta ni mariku maria meciragia andu ni maria mehari manini muno ndwagiriire gukorwo handu giciria horo wa mundu wiciria horo wa ideas no ti kuga ati ni ukurwa na mundu rwa na poverty rwa na wagi wa mawira rwa no ti jikare ati riu ni ndi gwakwa governor ndida gicorera ng'ania ndida gicorera Kamau iyo ti leadership tondu Kamau ni mundu Kamau ni mundu otori ungi ndanona ati ti magereire njira iyo hakwa ya kwenda gu personalize politics na guti handu mathiaga taru ndari ko 2017 gitikia governor campaign cigikwo na ciari very personal hidi ya nomination cia Jubilee na nie hakwa itiangenirie na miaka iyo nduire thiini wa wira uyu kaundu kamwe njokaire Ngai ngatho ni ati ndiendeka politics istacio ati gakoragwo ati ng'ania ni turarua asha ni nduaga na issues ngukuhe example one of my best friend MCA wa township etagwo Mashigo andu matuita tarata no igikuhe history yako nake na utheke tondu githurwo councilor Murang'a ndakoragwo ngitwara anake ku dashi na hindi iyo mundu endenda kweheria giti ni ithe na ithe campaign yo tweki ya 22 niyo twigiranite nao ndagiarugamire Murang'a town ni arie njuru ciakwa na ni ndigiarugamire handu jarie njuru ciakwa ndirikanaga kwiri mwathire hau Murang'a town akiuga mutigathure Kang'ata ni mwanake munini ni acoke thukuru yani ndangihota kunuma na ni tondu ari like my father ndingihota gwika ate kumuruma na ndamucinda twathire na mbere no rata na Mashigo despite ndagwithia ithe na riu ne MCA wa waitu the point agiria kurehe ni ati politics tirumena tiuthu politics no tariri tawinye mutire na radio niguo ti radio ni kuri radio ingi kwe andu muthia mukauga area ne njuru gutire inyito wira murutaga uri kwenda guthikiririe no athikiririe uri ungi arende athikiririe the same politics no gutoge tucihure tucione nota wira uri ungi tiga kurutira wa gucambia ucio ungi muyanire nduka kana ucio ungi muko muri arimu muri eri we ruta wira waku uone kawi mwarimu mwega ukaheo promotion no tigukagira wira waku ni kuga ng'ania huana iyo tiyo leadership na Ngai agiteithia tukinyie politics itari personal for you niguo tungithi na mbere ni wega muno ni tukwamba guikiria tugicokereria no tugukorwo tukiaraniria na governor wa Murang'a governor Irungu Kang'ata na riu ni thaa 3 yatigaria ndagika 21 muhe wa Maina nake ni wio yu ni hariirie nigetha akorwo agitumenyithia maria makinyeire metha itu ya mohoro maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro ũkĩreherwo nĩ business credit card kuma Cooperative Bank. Right, cikĩhanda thaa 3 ĩrĩa yatigaria ndagĩka 22 hamwe na mohoro marĩa tũrakũrehera nĩ atĩ thirikari ĩroiga nĩ gũkinyanĩria nyongerera mĩcara kũrĩ maabitha borithi na arangĩri a njera mweri ũngĩ ũroka wa kanana. Ambunge athiritie Mugathe Ruto kuma kũrĩa Murang'a gũtetera itua rĩao rĩa kũrũgama na thirikari ĩno ya gatano na aciari no maroria thirikari ĩcũranie kerĩ na ndĩgateanĩrie gĩthomo gĩtarĩ marĩhi. Amũkĩra mohoro maya hamwe na mangĩ maingĩ ciĩhanda thaa 3. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro.
wareherwo nĩ business credit card kuma Cooperative Bank. Cooperative Bank nĩ makũreheire business credit card ĩrĩa nĩ kandi ũngĩhũthĩra kũrĩhĩra stoko na indo ciaku cia duka na thirĩ handũ ha kũhũthĩra mbeca ciaku. Ũndũ mwega nĩ atĩ ndũrarĩhio ona kĩ ũkĩrĩhĩra na kandi ĩno ya biacara, na no ũmĩhũthĩre gũkũ nja wa bũrũri ona online. No ũngĩbatara mbeca baribari no ũrute kuma kandi-inĩ ĩno ATM-inĩ ya Cooperative Bank ona kana ATM-inĩ ĩngĩ ĩrĩa ĩna rũri rwa Visa na marĩhi manini tu. Cerera rũhonge o ruothe rwa bengi ya Cooperative Bank o apply. Cooperative Bank, we are you. Tathikĩrĩriai, kambuni ya gũthondeka ndawa ya magego ya Colgate rĩu marongoreirie gũtigĩrĩra atĩ magego maitũ nĩ maikara me matheru na mena hinya mũingĩ. Nĩguo me thabarĩ-inĩ ya gũtigĩrĩra atĩ nĩ marehe mogarũrũku. Ũyũ nĩ ũhoro mũnene. Colgate Herbal ĩthondeketwo na ndawa cia kĩmerera itukanĩtio na Colgate Science nĩ ũndũ wa magego mena hinya na megũtigĩrĩra atĩ andũ othe nĩ magĩa na smile ya gũtũra. Eni geria new Colgate Herbal ũmũthĩ. Ndũmĩrĩri maitũ. Nĩ wĩharĩrie gũtuĩka kĩrĩa wĩrirĩirie mũtũrĩre-inĩ. Aberdare Technical College nĩ ithuĩ tũrathondeka njorua cia rũciũ na gũcitua ahũri biacara mega tu ona njorua harĩ kothi iria marathomera. Wĩyandĩkithie rĩu harĩ kothi ta hospitality, hairdressing and beauty, ICT, media, electrical, plumbing, automotive, fashion and design na ingĩ nyingĩ, na marĩhi maitũ nĩ mabacĩrĩre mũno. Kenerera hostels njega na theru na igeranio citũ nĩ hĩtũkie nĩ honge iria ciagĩrĩire. Wĩyandĩkithie o rĩu harĩ intakes cia September October 2025. Twĩ Karati na taũni. Hũra 0736 507 444 kana ũcerere www.atc.ac.ke. Aberdare Technical College, turning learners into entrepreneurs. Farmers Choice marĩ mũhari-inĩ wa mbere kũrũmbũiya kĩrĩa ũrarĩa mathaa-inĩ ma rũcinĩ, ranji ona kana snacks, amu nĩ makũreheire sausages, smokies, bacon, ham na nyama cia gĩkĩro kĩa igũrũ na thũrime cia ng'ombe, ngũrwe, ng'ondu, ngũkũ na thamaki. Farmers Choice to gĩa kũrĩa tu, nĩ gĩkeno kĩa mahinda mothe. Howdy cowboys and cowgirls. Muthenya wanyu wĩ haha rĩu. Kũrĩra kalenda yaku tondũ tarĩki 26 mweri wa Julai, njĩra ciothe cia country music igakorwo cierekeire Gong Race Course gũkũngũĩra mũthĩ wa International Cowboys and Cowgirls Day. You got to know when to hold up. Harĩria iratũ ciaku na ngũbia yaku ya Stetson nĩ amu nĩ tũgakorwo tũgĩkũnengereria nyĩmbo cia aini megatũ a country music kuma kũrĩ aini arĩa wendete, Sir Elvis, Gianna, The Urban Cowboys na aini angĩ ingĩ tũtangĩrĩkia magĩgũthuthĩra. Mwago ũyũ ũgakorwo ũgĩterebwo nĩ Jeff Koinange na Cairo the Countryman. Wĩgwatĩre tigiti waku kuma Ticket Sasa. Tũgakũmemerekeria mwago ũyũ ĩmwe kwa ĩmwe kuma ceceni ya Citizen TV na Inoro TV kwambĩrĩria thaa 10 cia hwaĩ-inĩ. Yes, thaa ithatũ ĩu yatigaria ndagĩka 17 na ngũmenyithie maũndũ mega megiĩ Safaricom. Safaricom nĩ marakũmenyithia atĩ thimũ yaku nĩ mbeca ciaku, na thimũ yaku no ĩkorwo ĩgĩgũtwara wega na ĩkorwo nginya ĩgĩtũma nawe ũkorwo ũkĩonera kanyamũ. Rĩu harĩa nĩho ndĩrenda gũgũtũma thĩinĩ wa thimũ yaku, ũhihinye *334#. Rĩu kuga ũguo rĩ, ũgũthiĩ harĩa option 8 ukorwo ũkĩingĩra we wĩna kabiacara kanini ona kanini atĩa, ukorwo ũkĩingĩra thĩinĩ wa pochi la biashara. Hau nĩ ũrĩ gũkorwo ũgĩtigithũkania barathi na mwene. Mbia ciaku irĩthiaga mwena ũyũ, nacio mbeca cia biacara yaku ũgaikia mwena ũyũ ũngĩ, namo maũndũ maku magakorwo makĩgacĩra. Rĩu nĩ thaa cigana? Nĩ thaa ithatũ yatigaria ndagĩka 16. Kuonania rĩu hatigara kĩndũ ithaa rĩmwe na ndagĩka 10 ngwĩtĩre ciringi 300,000. Nĩ waigua mũndũ ũrĩa ũkũhotanĩte cia mbere 100,000 wĩtagwo wa Njoroge, nĩ ndamũnyita arĩ Kahawa West mwena wa Kamae. Rĩu harĩ 100,000 na 2,300. Nduoe thimũ yaku hĩndĩ ĩno twĩna gavana wa Murang'a mũrurumo wa kerĩ. Ũhihinye *272*1#. *272*1#.
*1# hana tarĩ kũhũra ũrahũra nĩ hagũka ka prompt ĩkĩra pin yaku wekĩra pin yaku nĩ waingĩra thĩinĩ wa draw ya 100 na 2,300 ngũmenyithio rĩngĩ nĩ *272*1#. Bwana Gavana nĩ harĩ hĩndĩ ndaiguĩte ngaigua rĩ aruti a wĩra Murang'a ona mana njũria na makoria ũmendagĩra atĩa? Okay, njuge one twina programs iria tũrageria kũmatagete tondũ maruta wĩra mwega mũno nĩ andũ a bata na nĩ tũmendete na no mũhaka tũmecirie tondũ maruta wĩra mwega mũno. Yes. Tarĩu nĩ matũmĩte revenue account ya batĩre kuma kwĩ milioni 500 to 1.3 billion. By the way ũkĩingĩra revenue muoyaga kĩ mũthenya ũrĩa waingĩrire rĩ muoyaga kĩ mwaka mũgima? Milioni 400 milioni 500 na rĩu nĩ cikinyĩte 1.3 billion, so no tũmacokerie koguo nĩ almost 3 times. Yeah, koguo tũkamacokeria ngatho nĩ tondũ ũcio nĩ wĩra wao na tũramacokeria ngatho. One programs iria twĩ nacio ciao nĩ kwĩ opportunity ciumagĩra na kaingĩ ciraikaragwo kũrĩa headquarter cikagayanĩrwo kũu. Rĩu nĩ tũrageria gũcicenjia aruti othe a wĩra makagĩa na an equal opportunity ya those opportunities. Kwa mũhuano tau nĩ gũkaga training nginya ciana nja wa bũrũri na handũ ha tũkĩre atĩ uge nĩ ng'ania rĩu tũrauga nĩkĩ andũ ma apply na tũheane a clear criteria. Tau kwĩna andũ erĩ tũratwara Japan a department ya maĩ. Kerĩ tarĩu kwĩna devolution conference mbere-inĩ ithuĩ arĩa twĩ harĩa headquarter na ithuĩ tũraikaraga thĩ tũkauga weheo no thaa ici tũraugire tondũ nĩ tũrehete mĩtambo na ũhote kũmenya nĩ mũruti ũrĩkũ ũng'ang'anĩte mũno. Kengũhe example tau twĩna program ĩtagwo telemedicine nĩ tũĩ nĩ dispensary ĩrĩkũ ĩrutĩte wĩra mũnene wa telemedicine na nĩ Kĩrĩa-inĩ na Sabasaba. Koguo in charge wa Kĩrĩa-inĩ na wa Sabasaba nĩ magũthiĩ devolution conference. Okorwo nĩ revenue nĩ tũkora thĩinĩ wa system tũrore nũ ũrekire nũ ũrarehire mũno. Sub county offices ĩrĩa yongereire revenue na highest percentage nĩ Kĩgumo sub county. Koguo sub county admin wa Kĩgumo hamwe na sub revenue officer a Kĩgumo nĩo tũgũconsider. Tarĩu gwĩ mĩthako ĩtagwo Kikoska. Nĩ ndĩronete kĩmenyithia ngathĩti-inĩ. Kikoska. Yes. Mĩthako ĩthiaga gũthakwo aruti a wĩra tũramerire handũ list ikarage thĩ gathondekerwo harĩa nĩ CC wa youth ũgĩtwo Gacuca neke andũ macindane. Yes. Andũ a Ithanga macindane, andũ a Gatanga, andũ a Kandara, andũ a Kĩgumo, kila mahali, andũ a Mathioya, andũ a Kĩharũ. Ũrĩa ũgũkorwo the best mũruti wa wĩra nĩguo ũgathiĩ Kikoska. No ti list ĩthondekerwo na ĩthondekerwo Murang'a town headquarter nĩgetha andũ othe magĩe na equal chance ya gũkanathiĩ Kikoska. Yes. The other thing nĩ heke twĩtaga pension. Mũruti wa wĩra he mbeca atinagio. Yes. O mweri atĩ rĩrĩa kehera akaheo. Ithuĩ nĩ tũkoretwo tũgĩtũma mbeca cia pension. No kwĩ mathirĩ ma tene tũtanaingĩra nginya mamwe macokete thutha nginya hĩndĩ ya kanjũ. Mathirĩ macio in total nĩ 2 billion. The principal amount nĩ milioni 600. The interest nĩ 1.4 billion. Cigoka 2 billion. Tũraria thirĩ gwĩ LAP fund, CPF na NSSF. So the question is kĩũria nĩ ithuĩ rĩu tũrute mbeca citũ tũrĩhe mathirĩ macio nona me igũrũ mũno kana twĩke kĩndũ gĩtagwo na gĩthũngũ debt swap. Tũcenjanie kĩrĩa twĩ nakĩo na thirĩ wao. Wa mbere tondũ nĩ rũhonge ici nĩ honge cia thirikari tondũ pension ci managagwo nĩ honge cia thirikari. Koguo na tũngĩmahe indo citũ ti indo twahe andũ kĩũmbe twahe honge ingĩ cia thirikari. Kerĩ na tũma compel kana tũmere ma consider aruti a wĩra a Murang'a marĩ a mbere in the event nĩ magwaka nyũmba nĩgetha mũruti wa wĩra wa Murang'a agĩe na chance ya kuona
nyumba. Gatatu, aruti a wĩra nĩ mateithĩka in terms of one, Murang'a nĩ yaheria thirĩ ũcio wa pension ũcio wa tene. Kerĩ, nĩ magĩa na opportunity ũrĩa ũkwenda na ũrĩa ũngĩenda nginya committee pension yake nĩ ona opportunity ya kuona nyumba iria cigwakwo thĩinĩ wa harĩa tũkũiguithania nao. Na idea ya twanona ĩgĩkĩka kwa mũhuano Kisumu kwĩ hĩndĩ marekire debt swap ĩgũcenjania thirĩ na kĩndũ gĩa na kĩrĩa mena county nĩgetha tweherie mũrigo ũcio. Otherwise tũngĩaga gwĩka ũguo mũrigo ũcio gũkorwo kwĩ mũndũ ũrĩa ũrĩhaga igoti Murang'a tondũ mũruti wa wĩra na pension yake no mahũthĩro mamwe marĩa andũ a Murang'a magĩe maconsider o tũrĩa tũraga indo ta bara ECD na we think njĩra ĩyo andũ othe nĩ magũteithĩka. Mũndũ wa Murang'a ndagũkuithio mũrigo mũnene, mũruti wa wĩra wa Murang'a nĩ agĩa na opportunity ya kuona housing unit, nĩ twakĩrwo nyumba, honge icio nĩ cia thirikari handũ hakuhe opportunity icio gwĩ private entities, na ngwĩciria Ngai agĩteithia tũtirĩ tũrarĩkia those discussions hĩndĩ ciĩho, andũ a aruti a wĩra a Murang'a nĩ magũkorwo mateithĩka mũno. Wa mũico nĩ next week twĩna insurance ile tũkorwo tuoete ya aruti a wĩra medical insurance nĩ ĩgathirũrũka ĩgĩkaga testing ciothe cia mĩrimũ kũrĩ aruti a wĩra thibitarĩ citũ 8 iria major cia Murang'a. Aruti othe a wĩra mathiĩ kũu nĩ makarorwo mĩrimũ yothe nĩ Jubilee Insurance for free matakũrĩa. Harĩ kĩndũ weta na njĩra nguhĩ mũno nĩ ũndũ wa mahinda weta telemedicine na ndiramenya nĩ ndũ ĩyo. Andũ aya makona mĩrimũ ĩno chronic, twaria mũrimũ ta cancer, high blood pressure, mĩrimũ ta ĩyo mathiaga kũra mandagĩtarĩ Murang'a. Na rĩu rĩ tondũ nĩkuo kwĩna mandagĩtarĩ ya experts. Nĩguo. Ta rĩu kuma kwanyu tuge Gĩtũgũ ũkinya Murang'a nĩ kĩndũ hihi 100 kana 200. Na nĩ ũrĩrĩa na ũkare raini nene. Kũrũa na thĩna ũcio andũ matikaumage na kũu rĩ tũkĩkĩra TV dispensary citũ iria main. Koguo mũndũ umĩte Karurumo handũ ha gũthiĩ Murang'a agũthiĩ Kanyinya-inĩ, mũndũ umĩte tuge Kenya njerũ handũ ha gũthiĩ Murang'a agũthiĩ Rwathia, mũndũ umĩte tuge na kũrĩa Kamune handũ ha gũthiĩ Murang'a agũthiĩ Kamacharia, mũndũ umĩte rĩu athiĩ ha gũthiĩ atĩa agũthiĩ akore TV rĩu arĩrie ndagĩtarĩ wĩkĩ wĩ Murang'a na thondekwo mandagĩtarĩ acio tũmaigĩte Mũriranjas wona au nĩho maikaraga ofici ciao mararia na TV na computer na internet na mũndũ wĩna kũrĩa arĩ agathondekwo. Rĩu ndagĩtarĩ Mũriranja na niĩ ndĩ harĩa Gĩtũgũ ũgathiĩ Kanyinya-inĩ ngakora rĩu nasi wa akabaga gũthima alafu akandĩka computer-inĩ agaikĩria mũndũ ũrĩa wĩkĩ wĩ Mũriranja agacoka ũkapia rĩu toguo rĩu ũrarora computer ĩno ũkarĩria kĩ ndagĩtarĩ nake akanjũria ciũria mũkĩaranagĩria okorwo kaũndũ arenda ateithio nĩ nurse akera nurse tandorere no alafu tũgeka kĩndũ tũtana na Gĩthũngũ placement tũkaiga macini cia gũthima andũ thĩinĩ wa dispensaries icio iria gwa kawaida itionekaga thĩinĩ wa dispensary. Then tondũ agĩũka nĩ tũkũmũbangĩire ndokaga tu oke nĩ thimũ etagwo nayo koguo akandĩkĩrwo thimũ akerwo nyina wa Kamau roka Kanyinya-inĩ nĩ wakorwo wetereirwo telemedicine. Koguo agĩũka nĩ tũkorwo tũ-estimate mũndũ ũyũ oka nĩ ũndũ wa mũrimũ YX, ndawa ciake tũgakorwo tũcigĩte kĩ hau, koguo akainũka na ndawa. Telemedicine ĩkuo Murang'a ni ndũrie ndũrie ũkĩna telemedicine
koguo to nginya kindu kiu ndirakiwi by the way ona ndi ndakiigua handu ni no gikuo hau ni weka wega muno na by the way hau ni ikinya riega riu ri ira ndironire President Dr. William Ruto ari Masai Mara na Masai Mara io National Reserve kana game park oria itagwo ri ni ya county ya Narok. Muranga gutire kanyamu mwina kota mai na inywe mungirira tondu mokiriho ndwe muyobokana kiria gikiayo umane ati Muranga ni agire gukorwo ikirira mai no thirikari nene ndiri ya twitikiria yugaga mai ni natural resource na koguo he kindu metana githungu abstraction fee irihagwo ruhonge rwa thirikari nene rwitagwo WARMA, Water Resource Management Authority, na hakwa ngona ni mahitia tondu ruhonge ru gicunje kiu kiagioka giuka Muranga tondu andu a Muranga nio maroraga mititu iyo niguo na kurora mutitu hena cost cost ya kugura muti umihande cost ya kwa guthi ku gumitema kumianaga koguo mbeca icio cigũkorwo cigĩũka Muranga no thirikari nene na mawatho marĩa mahĩtũkĩirio mbunge gũkũ nĩ magirĩtie no nĩ tũronire kaunti ya Narok nĩ rahotire kũheo nĩ president Masai Mara no ngĩrora own source revenue ya Narok rĩu thaa ici bilioni 5 for the first time rĩu Narok rĩu nĩ rahuana ta ĩngĩkĩra kaunti ingĩ ciothe nĩ ũndũ wa mbeca iria mararogota thĩinĩ wa Masai Mara. Turkana kũrĩa kwa discovery maguta he kĩgĩna gĩtigagwo kaunti ya Turkana so angĩkorwo macio nĩ maraheo rĩ niĩ ndirona gĩtũmi kĩrĩa Muranga na to Muranga ona Nyandarua ona Nyeri ona Taita Taveta to nĩ maheaga mai Mombatha counties iria cira produce mai rĩ nĩ hagĩrĩire hatigwo kanyamu so kihonia ni thirikari nene ithi bunge sponsor watho uria ugucenjia nigetha counties icio cia iria ciraruta resource ya mai cikona kindu kanona hihi tukure githio hihi goti nigetha ngajuga hari mundu murata wakwa muno wanjirite ni arithi na ni wagwitoka ngimakwa Jocio ni agirire tondu hau ni ndona hena point thirikari nene ndĩgakorwo ĩkĩhotomia counties ta citũ na ona Nyandarua ona Taita Taveta iria ciraruta mai rĩu tondu thaa citũ nĩ ciathira by the way hatigara ndagĩka ĩmwe na nĩ weka wega muno nĩ ũndũ wa kwaranĩria na ithuĩ taria rĩu na mũndũ wa Muranga ũgĩtiriha well ne ngwenda gũcokerithia ũhoro ũcio wa mbembe ndamũthaitha please fomu icio ciagire cigĩrwo mandi tigie ciheanwo mbere wa kerĩ nĩke andũ matikanoe atĩ o mũndũ nĩke andũ moe na mĩciĩ nĩgetha citũigane ithuothe tondu tũngĩka ũguo nĩ twendana Ngai nĩ ateithĩtie Muranga tũthiĩte wega mũno ũhoro wĩgiĩ mbembe andũ aingĩ mbere-inĩ maragethaga nuthu ikonia kanona rĩtikinye tondu andũ marathandũraga mbembe magacicokia angĩ magaciĩkĩra mũhu angĩ makoya mahiga ma toci makamumuthũra no rĩu rĩ kuma twarehe mbembe certified nĩ tũrona ona andũ matirahoya irio andũ magĩte nĩ kwagĩrĩte kaũndũ nĩ hega mũno koguo rĩ nĩke program ũguo tũramĩcenjirie tũramĩtwara primary school citũ ĩsupportwo ĩthi na mbere nĩ wega mũno na wagĩkinya Muranga ũkĩgeithanie asante nĩ ingĩenda mũno tũhutie ũhoro wa siasa cia kĩbũrũri no reke tũkahutia hĩndĩ ĩngĩ nĩ ngwĩciria ndahĩtirie ndikoretwo ngĩaria politics mũno neke hihi nĩ tũrĩmenya hĩndĩ ĩngĩ no ndĩreciria gavana nĩ agĩrĩirwo nĩ kũhutania na nyonaga gavana othe ti mahutanagia wĩra wao ti politics rĩu cia kĩbũrũri asa ngwĩciria kĩhoto nĩ atĩ gavana magie maconcentrate na
na kuria mari na mandate yao na nĩ ya maũndũ megiĩ development na ũgĩthio umenyeti kwega ũgĩthio ro ũguo ri ũkĩmenyeti kwega. Asante sana. Asante. Nĩ wega mũno rĩu twĩna mũhĩa wa Maina na nĩ thaa 3 yarĩkia kwĩhanda na rĩu harĩa hakinya ngwĩre hatigara ndagĩka tu ta 10 na kĩndũ mũhĩa wa Maina kĩrĩkia tu gũikũrũkia bĩnda nĩ niĩ ũyũ ngoro ngĩgwĩtĩra ciringi 100 thaa 4 ningĩ yatigaria ndagĩka 5 naguo ngwĩtĩre ciringi 300. Oya thimũ yaku thiĩ harĩa ũhũragĩra thimũ hinya *272*1# kanyamũ karĩa gagũkekĩra pini yaku macio mangĩ rĩu eterera. Wakorwo niwe wĩna mũnyaka nĩ ũgũkorwo ũgĩkinya hau na nĩ ngũkorwo ngĩgwĩtĩra ciringi 100 kana 300. Inoro Oroshine. Ithe nĩ tũrĩmaga kahawa. Amenya kwĩna wa 1 term na 2 term no ithuĩ tũrauga twambe tũrutĩrwo wĩra tondũ tũmĩingata njoku rĩ nĩ twĩka makweli manjĩre andũ aitũ magatũria kĩũria tũngĩgathiĩ gĩthurano kĩu kĩngĩ barabara cia mau cikoretwo citarĩkĩte ona kaba kwage gwakwo State House na kwage gwakwo kanitha icio irakwo kũu mbeca citwarwo gĩthomo-inĩ nĩgetha ciana citũ igĩe na gĩthomo. Rũcinĩ rwega ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa 3 gũcokerie ngatho cia mwanya nĩ gũcagũra na gũthikĩrĩria mũciĩ wa ũtugi na ũtana Inoro FM. Maya nĩ mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ marĩa tũrakũrehera kuma gũkũ Communication Center ũkĩrĩ mwega njĩtagwo mũhĩa wa Maina. Aciari hamwe na anyiti itemi angĩ nĩ mambũrũrũkĩte kumana na mwerekera ũrĩa ũheanĩtwo nĩ thirikari ikiuga yerekeire kunina mutaratara wa githomo gitari marihi. Minister wa kigina John Badi ni oranĩrĩire ũhoro ũyũ akiuga ona ica ikuhĩ aciari maya gũkorwo nĩo marĩrĩhaga marĩhi ma igeranio kũrĩ ciana ciao iria ireka igeranio cia kĩbũrũri kuona kũrĩ na arĩa marĩ na ũhoti wa gũkorwo magĩka guo. No matũra-inĩ aciari moigĩte mwerekero ũyũ nĩ mwogomu makĩruta thirikari mahĩtia kumana na mĩbango ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩtabarĩrwo makiuga ĩngĩ ndĩrĩ na kĩguni na mĩhang'o mĩingĩ kana motungata maingĩ magĩrĩirwo gũkorwo marongoreirie rũhonge rwa gĩthomo. Joeli Kimani wa Njũgũna na riboti ĩno. Thĩna ũrĩa ũgũmĩire sekta ya gĩthomo gũkũ bũrũri-inĩ ndũgũthiraga watĩra thutha wa thirikari kwanĩrĩra ndĩngĩhota kũrũgamĩrĩra gĩthomo gĩtarĩ marĩhi. Nĩ ndeto ĩrĩa ĩranĩrĩirwo nĩ Minister wa kĩgĩna bũrũri-inĩ John Badi arĩ mbere ya kamĩtĩ ĩgiĩ gĩthomo bunge-inĩ ya bũrũri akiuga kĩgĩna kĩrĩa gĩkinyaga mathukuru-inĩ kĩa o mũrutwo nĩ ciringi 16,500 handũ ha ciringi 22,000 iria cirekagĩrĩrio nĩ thirikari. If you look at the total budget for the year and you divide by the number of students we have in this country, instead of 22,000 we are funding up to about 16,900 shillings. To gĩthomo gĩa bũrĩ gĩgũkorwo gĩgĩkinywo mũthia ĩndĩ ona igeranio nĩ cigũkorwo ikĩanjia kũrĩhĩrwo. Thirikari ikiuga ndĩrĩ na ũhoti wa kĩmbeca wa kũrũgamĩrĩra thogora wa igũrũ wa gũcabithia igeranio. Ndeto ĩno ĩkĩongerera aciari mũrigo makĩria. It was not right to pay school examination for all the children of Kenya. It is not right. You subsidize people who cannot. You don't subsidize everybody. My child also does exam. Why should the government pay for my child examination? I can afford it. Nĩ ikinya rĩrĩa rĩkũmithĩtio na njĩra nene nĩ aciari mwena wa Moro makiuga thirikari ĩthiĩte na mbere na kũhotomia gĩthomo bũrũri-inĩ. Thirikari ĩno ndĩratwĩciria wega. Ũguo tũngĩhoya kono kũhotekeke gĩthomo ĩkĩrĩre mũno na ĩgerie mũno ũrĩa
ngiruta mbeca ona kaba kwage gwakwo State House na kwage gwakwo kanitha icio irakwo kuu guke mbeca citwarwo githomo-ini nigetha ciana citu igena githomo. Aciari aya moretie thirikari ikorwo igicurania keri matua mayo na ikorwo igikirira githomo handu ha maundu mangi matari na uguni kuri ya Kenya. Agikorwo thirikari ni irona mbeca cia gwaka maendeleo ma turaigwa mareka nginya magaka nginya mangio ni makanitha ni takuga tutiri na gwa guthoma ri mbeca icio ciothe citingihota kunyitwo cirehwo ciikirwo ciana nigetha ciana ithome. Githomo ni kirahotoma na njira nene tondu riu ona gutwikite mbeca cia geranio ni ikwehererio aciari ingi matingihota kurithi mbeca icio o at the same time magicanga magethaga mbeca cia kuriha school fees. Uguo tungiuga thirikari no ni kuriturira arituhiria Wanjiku muturire na ikariukuriria muraia wa kawaida muturire. Uguo tungihoya icirie muraia rita ria keri. Riu aciari matanyitwo kurikarika mihuko-ini yao niguo gutigirira ciana ciao ni ciagia na githomo gikinyaniru handu-ini ha ceceni hakuhe nawe Inoro FM kuma Moro kaunti-ini ya Naikuru. Niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njuguna. Tuthio tetini na ambunge athiriti ya Mugathe William Ruto kuma kuria Murang'a ni mateteire ikinya riao ria guthie na mbere kurugama na thirikari magitongorio ni mubunge mutumia ku gicigo-ini kiu Betty Maina moigite makoretwo makimathie tabarira cio thii wa na mbere niguo muingi wa kirima ugunike na thirikari iria mathurire. Oho Betty ni eraneirie ati tabarira cia mwako wa barabara ya Mau ni gucokereria mweri-ini wa kenda mwaka uyu na Mugathe William Ruto agikinya kuma wathani-ini na igukorwo cia kinyanira. Joseph Wachira niwe uratumenyithia horo uyu. Waki wa barajero ya rami ya makiria ma kilomita 7 mwena wa Ishagaki Maragwa kaunti-ini ya Murang'a uruguritio ni mubunge wa guku Maragwa Miri Waithira wa Maua na mubunge wa kaunti ya Murang'a Betty Maina. Turi haha Kanyai thiini wa continuation ya barabara ya kuma kuria Ishagaki Maragwa town igereire Ishagaki gikomora guthie nginya Ngaburi. Nduthiria igeragira guku tukaigua andu aitu ni marathie ringi makigwaga namwe ni a maitu no turamenya ni marathimio ni mwiri na atumia ringi tugakigua ni matubirio muno na mathiete kuria Maragwa thibitari kuheo twana. Betty akiuga kimwe gia gitumi kiria kiratuma menyitirire igoti-ini ria thirikari thengia wa mbukirira ni kota kumatha tabarira ta icio cia uthii wa na mbere no tukiringiriria nigetha andu aitu mateithike. I want to urge the other MPs, the MP for Kigumo, the MP for Kandara, the MP for Tanga constituency wanajua kuko na mashida barabara kwao. Wabunge wengine kama kina wa Maua na Mheshimiwa Kihongi sasa wanakimbizana na barabara za kwao. Wananipea kazi ngumu kama mama county ninabaki ni mimi ninaongelelea what the other constituencies where they have their own MPs to represent them. Barabara shama maone shigo kwa shigiri na mbere kuma mweri wa September na tushokerie president Gatho na njeri andu itu na magatoria kiuria tugigathie githurano kiu kingi barabara cia Mau cikoretwo citarikite. Mwene kandarathi akiuga ni egutigirira ni andika aikari wira hindi ya waki ucio. Estimate cost yao ni kindu 240 million na by December 2025 or January thereabout twagire uko turikitie fareno na bado hari mama githeri urire ha githeri yake kana chavashi kana ushuru kana kiria kingi kuria mundu rambiriria gasaruni yake hau kando. Na waikari magitutariria mathina maria makoretwo makigerera kuma oriria gicunji kiu kia bara kia hutatirwo waki-ini wa rami. Na kuma muthe tugucoka guthiginya kanitha guthi kundu guothe na turumagiria marigo maitu kindu ciothe bebe boco tukenete muno twagutirwo wa tuhingica guthie magetha maria tumagiria ni tutuaga kahua na ni twendagia iria na undu umwe ni kuri andu marutaga wira muthiri aingi na ni tuthia ndonya ya muthiri na tuthineka tondu andu amwe maimaga na gikomora mambatite na Ngaburi. Kuma Ishagaki Maragwa muhuro wa kaunti ya Murang'a njitagwo Joseph Wachira. Na kuo kuria Njoro Naikuru ateteria thirikari ya Kenya Kwanza maroria muingi ohe mutongoria wa bururi Ndagĩtarĩ William Ruto ria gukinyaniria ciĩranĩro ciake hari miaka iri iria itigarite tutanathie ithurano-ini cia mwaka wa 2027 no aciari hamwe na mbeũ njithi o kũu mwena ũcio wa Njoro magikumithia thirikari kumana na ngero cia uragani no nyitani mĩgwate iria ikoretwo igĩtũngio aria maramiruta mahitia. Mwandĩki witũ Robert Wamaina ni aratarĩria. Akĩaria igongona-inĩ rĩa mathiko itũra-inĩ rĩa Rũthirũ mwena wa Ndebũ gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Njoro mũteithĩrĩria
mũtongoria wa mũmbunge wa Njoro Charity Kathambi niwe John Jehia nĩ athingatĩte mũingĩ wa gĩcigo gĩkĩ kũnyita mbaru thirikari ya Kenya Kwanza handũ-inĩ ha kũnyita mbaru mĩario ya mũng'ethanĩro ĩgiĩ President Ruto gũtungata itĩna rĩmwe, akiuga na mũingĩ ũkĩerekagĩra thirikari nĩ harĩ bata gwĩthema gũthika njogu na mũguongo wayo. Twenderee mũno makĩria kwendana mũndũ na ũrĩa ũngĩ tondũ na mahinda marĩa tũrĩ nĩ mahinda mena moritũ maingĩ. Ndirarega nĩ tũramenya kwĩna wa one term na two term, no ithuĩ tũrauga twambe tũrutĩrwo wĩra tondũ tũmĩingata njoku rĩ nĩ tweka makweri. Tarĩu andũ a gũkũ ndĩrona kwĩna andũ a Mau barabara ya Gatimuti njega ona hanini. Kathambi nĩ ararutire nuthu, tũtirenda athembe cicio ingĩ arĩkĩrithie tuĩka getha arĩkĩrĩrie na iraturwo no thirikari ĩno ya one term na two term. Koguo tũrauga atĩ rekei andũ aya marute wĩra. Ona kũhana ũguo nĩ mũrũgamo ũtũngĩtie ũregani mũnene nĩ mũtongoria wa ngwatanĩro ya New Generation Aspirant gũkũ bũrũri-inĩ nĩwe John Kamau, ũrĩa augĩte atongoria a ũteti rĩu mahũgũkĩire ũteti wa kũguoyohania na kwahũrania Kenya na mĩthingi ya ũndũrĩrĩ. Ndeto ĩrĩa augĩte rika rĩa Gen Z rĩrĩa rĩkoretwo rĩgĩtũngia thirikari mbũkĩrĩra hatirĩ handũ hothe rĩhocetie nyota ya gũgacenjia thirikari na ũndũrĩrĩ o wothe. Tũrĩ andũ ohore, ithuĩ twathuranire na tũkĩheana kura ta Kenya, tũtiheanaga ta rũrĩrĩ. Atongoria aya marathiĩ makĩhandaga rũmena gatagatĩ ka andũ nĩ matige. Mũtongoria nĩ arute wĩra ũrĩa hetwo na wa mũrema nĩ eterere gũgaturwo cura nĩ andũ atagũtinda akĩhitha rungu kana thutha wa kabira ĩrĩa umĩte. Mwena-inĩ wa aikari kuma matũra-inĩ ngũrani ma gĩcigo mbunge kĩa Njoro makĩorota mũtongoria wa bũrũri na thirikari ya Kenya Kwanza kumana na ikuũ kĩhĩri cia mbeũ njĩthĩ hĩndĩ o yothe kwagĩa na mĩrũrũngano. Kĩrĩa gĩtũrakarĩtie twĩ aikari nĩ njũragano iria ciĩkuo cia ciana citũ, atĩ mwana aumagara ũguo ũrĩkena acoka. Rĩu nĩ tũmakĩte mũno nĩ mũtongoria wĩho tondũ we nĩ wagĩrĩirwo kũgitĩra ciana citũ, no handũ ha kũgitĩra arauga cirathwo. Kĩu nĩkĩo gĩtũmĩte tũrakare biũ. Ithuĩ nĩ twamũthurĩte na ngoro ĩmwe na wendo ũmwe na tũkauga nĩ egũka gũtongoria bũrũri ta ũrĩa kwagĩrĩire, no rĩu nĩ tũrona nĩ aumĩte nja ya ũhoro. Twĩta tũrĩ atumia tũrĩ arakaru mũno nĩwe tumekasirika. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM kuma kaunti-inĩ ya Naikuru, rĩtwa rĩakwa nĩ Robert wa Maina. Thirikari rĩu nĩ hanyũkĩte na kũria maabitha borithi magĩe na ũkirĩrĩria rĩrĩ mũbango wa kũmakinyĩria nyongerera ya mĩcara ũratabarĩrwo. Minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Murkomen Kipchumba erĩte maabitha acio oro hamwe na arangĩria njera atĩ nyongerera ĩyo ya gĩcunjĩ gĩa 10 harĩ 100 nĩ gũkinyanĩrio mweri ũroka wa kanana. Hau kabere mũgathe William Ruto nĩerĩire thigari atĩ nĩ mekwamũkĩra mĩcara yao mweri-inĩ ũrathira wa mũgwanja, no kĩĩranĩro kĩu gĩtinahinga. Nĩ mwandĩki witũ gũkũ Nairobi Sam Njuguna ũratũmenyithia makĩria. Gũkoretwo na wagagu rũhonge-inĩ rwa borithi horo ũndũ ũmwe na rũrĩa rwa ũtungata wa njera, ũũ arĩ nĩ kumana na gwĩkururia gwa gũkinyanĩrio kwa nyongerera ya mĩcara na ĩrĩa aingĩ a maabitha aya maretereire na hĩkĩ kĩnene. Ũyũ arĩ nĩ President William Ruto mwaka ũmwe mũthiru. As a commitment that I made to our men in uniform from this month, we will be living up to our commitment to enhance the salaries of our policemen, our prison officers, in line with our commitment that we made. The first phase of salary has already been done, and in the financial year 2025-26 we are also going to do the second phase of the salary increase to the officers. Nĩ ndeto ĩcũngĩrĩirie minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Kipchumba Murkomen kũingĩrĩra na kũria maabitha aya kũgĩa na ũkirĩrĩria amu thirikari no ĩthiĩte na mbere na gũkinyanĩria mĩbango ya nyongerera ĩno. Najua mmepata payslip na pengine hujaona ile 10% yenye iliongezwa juzi. Ni kwa sababu tu cross to the new financial year. By the time ya next month ya August, payslip yenu itakuwa ina reflect plus the arrears ya hii financial year, tuhakikisha kwamba that reform program inasonga vile Mheshimiwa Rais alisema. Akiaria mũthĩ wa ira hĩndĩ ya gĩikaro gĩa gũthũrima ciĩgiĩ ũgitĩri kaunti-inĩ ya Nandi, Murkomen ahithũrĩtie nyongerera ya gĩcunjĩ gĩa 10 kĩa mĩcara ya maabitha aya ĩrĩa ĩkinyanagĩrio o mwaka wa kĩgĩna nginyagia ihingie mendekithia marĩa maiguithanĩirio. Based on ile program yenye Rais aliweka, tuliona kwamba polisi wenye wako kwa law cadre wanaongezewa 10% mwaka jana, 10% this year na another 20% next year, ndio the whole program imalize. Kũrũmĩrĩra rĩanĩra rĩa President William Ruto hamwe na mendekithia ma kamĩtĩ ya gũthũrima maũndũ megiĩ borithi na ĩrĩa yatongoragio nĩ ũrĩa warĩ mũcirithania mũnene gũkũ bũrũri-inĩ David Maraga, abitha wa borithi ũrĩa wa gĩkĩro gĩa thĩ nĩwe Constable abatie nyongerera ya ciringi 4,000 na kwambatiria mũcara wake nginyagia ciringi 24,645 kuma harĩ ciringi 21,645 kũrĩa nake abitha
ũcio wa gĩkĩro gĩa thĩ ũtungatĩte kwa ihinda iraya agĩtanywo kwamũkĩra mũcara wa ciringi 50,000 igana rĩmwe rĩa 45 handũ-inĩ ha Inooro FM kuma gũkũ Nairobi. Niĩ njĩtagwo Sam Njuguna. Inooro ceceni hakuhĩ nawe. Tũmũrĩke ũhoro wĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ na atongoria thirikari cia matũra rĩu nĩ maroria thirikari ya bũrũri ĩtige kũmaĩrĩria harĩ kũrekereria kĩgĩna kĩa ũgima wa mwĩrĩ kĩrĩa gĩcangagĩrwo nĩ aruti a wĩra na Kenya ngĩ mũbango-inĩ wa ũrigitani wa SHA. Gavana wa Murang'a Ndagĩtarĩ Irũngũ wa Kang'ata aroiga thibitarĩ nyingĩ cia bũrũri irĩ hatĩka-inĩ ya kũremwo nĩ gũtungatĩra arwaru nĩ ũndũ wa mathirĩ. Ũhoro ũyũ ũrũmĩrĩire makaya ma arwaru arĩa maretha motungata thibitarĩ-inĩ cia kĩbũrũri ta Kenyatta gũkũ Nairobi, Jaramogi Oginga Odinga kũrĩa mũciĩ-inĩ wa Gĩthumo na Moi mũciĩ-inĩ wa Eldoret kũrĩa marahinyĩrĩrio marĩhe mbeca baribari. Ona ithuĩ Murang'a no ũguo. SHA ĩna thirĩ witũ wa mirioni tuge ta 100. Thibitarĩ cia Murang'a andũ mathiĩte magathondekwo rĩu tũgetia SHA no matirĩ maratũrĩha. No menya nĩ tũrenda mbeca icio kũgũra ndawa, kũgũra mahũthĩro mangĩ marĩa marendeka nĩgetha thibitarĩ itigakĩhingwo. Rĩu no ona thibitarĩ rute no ũguo wa Gĩthomo haha Kenyatta ĩgatiga kuoya andũ a SHA ikauga andũ marĩhe cash. Rĩu thĩna ũgokĩra hau. Okay, ta Murang'a ona tuona thĩna nĩ tũgeragia kwĩjikokota. No ũma nĩ atĩ tũngĩtuĩka strict hihi tũngĩhuana toguo Kenyatta ĩreka. Gavana Kang'ata ekwaragia tabarĩra-inĩ ya Hagaria. Ũramũkĩra mohoro maya ĩmwe kwa ĩmwe kuma gũkũ ceceni hakuhĩ nawe. Inooro rũcinĩ. Mũhĩa wa Maina. Thirikari ya mũciĩ mũnene wa Nairobi nĩ yanĩrĩire mũkana mũhiũ kũrĩa aikari arĩa marĩhũthĩra ya kũgũraga indo kuma kũrĩ endia mĩarĩro. Nĩ ũhoro ũheanĩtwo nĩ mũrũgamĩrĩri wa rũhonge rwa kũramata marĩa matũrigicĩirie Geoffrey Musiria, akiuga thirikari ya Gavana Sakaja ĩrĩ ihenya-inĩ rĩa gũtigĩrĩra endia mĩarĩro nĩ mathamĩra cocoro iria mathĩrĩirwo no ti kũrehe mũhatĩkano barabara-inĩ hamwe na nja ya matuka ma hũri biacara arĩa marĩhagĩra igoti. Aroiga arĩa rĩu marĩgũragĩra hũri biacara acio mĩarĩro indo nĩ marĩkoragwo magĩikio ngono. In the first place you are not supposed to be on the walkway. Hawkers wote nataka kuambia watoke kwenda huko chini, watoke. Na sitaki ionekane kwamba tunawadhulumu kwa sababu wengi wanasema ati we are harassing hawkers. Me I'm not harassing you. Ukiangalia hapa huyo ni mtu amefunga njia. Walkway mahali watu wanafaa kupita, watu wanafinyana hapa. Kwa hivyo nataka wananchi wa Nairobi mnapotembea town, kabla mwanze kusympathize na hao watu ambao wanafunga njia, na nyinyi pia msinunue hapa. Tuanza kushika wale wananunua kutoka kwa hawkers wenye kwa illegal places. Tukipata mtu ananunua kwa hawker, huyo ndiye atashikwa sasa. Kwa sababu tukishika wale wananunua itapunguza hawkers kwa walkway. Ja bũrũri rĩu na atongoria ikĩro ngũrani thĩinĩ wa thĩ na endia mũthako wa wrestling no marathiĩ na mbere gũtũma ndũmĩrĩri cia macakaya kũrũmĩrĩra gĩkuũ kĩa njata ya mũthako ũcio Hulk Hogan. Hogan waciarirwo mwaka wa 1953 na arahurũkire arĩ na ũkũrũ wa mĩaka 70 na ũmwe mũthenya wa ira. Nyabara wake Chris Volo aroiga Hogan arakwĩrĩire gwake mũciĩ gĩtarũ-inĩ gĩa Florida arigicĩirio nĩ bamĩrĩ yake thutha wa kũgũmĩrwo nĩ thĩna wa ngoro. Aingĩrire mũthako-inĩ ũcio wa wrestling mwaka wa 1977 na agĩcangĩra na njĩra nene gũtũma wendeke na njĩra nene thĩinĩ wa thĩ na gũtuĩka ũrĩ kĩgucĩrĩrio kũrĩ kana gũtuĩka wa kũgĩa na mbeca nyingĩ makĩria. Ararĩ mũrũmĩrĩri woma wa President Donald Trump kũrĩ ihinda-inĩ rĩmwe aumĩrire mũingĩ-inĩ na kũmũhũrĩra ndebe mbere ya ithurano iria ciatabanirio mwaka mũthiru. And they tried to kill the next President of the United States. Enough was enough. And I said, let Trumpomania run wild, brother. Let Trumpomania rule again. Let Trumpomania make America great again. Riboti yo ya gĩkuũ kĩa Hulk Hogan tũtirihĩre mohoro maitũ maithaa rĩrĩ tũrĩ rĩa thaa 3 matemo tũgũkũrehera wona ciarĩkia kwĩhanda thaa 4 rũcinĩ na ihinda rĩtarĩ kũraya rĩu tũingĩre iharo-inĩ na Moses Gigi njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Inooro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200.
Nde mwana biashara wa Murang'a town na no twende tuthererie town gũtũhote kũhũra biashara tutarĩ na thĩna. Mũikari wa Murang'a woragia nĩrĩ Inooro FM tũrakũrehera tabarĩra ya ũtaũku matũũra-inĩ Murang'a edition. Maragi ũngĩingĩra kĩrata kĩa Wambũri ũguo mĩkora ya thikũ ici ĩcokete kũiyana nduthi ĩthia ĩkĩithia kĩa Wambũri gacui kau gakogeko mũno. Nĩ mũthenya wa gatano tarĩki 25 mweri wa mũgwanja mũkawa-inĩ wa Stanley's Haven Mũkũyũ hakuhĩ na taũni ya Murang'a. Mũikari wa Murang'a wĩyumĩrie tũmũrĩke maũndũ megiĩ ũkinyanĩria wa thirikari cia matũũra nĩguo ũtaũkĩrwo nĩ tabarĩra ciĩgiĩ ũrĩmi, ũgima wa mwĩrĩ, gĩthomo gatagatĩ ka mangĩ. Ũhoro wa licensing ũkoretwo igũrũ mũno na no twende onaho tũgĩcekerwo nĩgetha tũkĩhote kũhũra biashara na tuonio kĩndũ. Ũkonyitanĩra na andĩki twa mohoro Jeff Mũnga wa Waithĩra, Fidelis Wang'ang'a na Victor Kinuthia makĩaranĩria na atongoria thure anyiti itemi honge-inĩ ngũrani hamwe na ataaramu. Ndĩ mwonjoria gũkũ taũni-inĩ ya Murang'a na nĩ tũkenete nĩ kũigua Inooro FM nĩ magoka gũkũ mũthenya wa Friday tabarĩra-inĩ ya ũtaũku. Karibuni sana, tumuhe mathĩna maitũ. Nĩ kwambĩrĩria thinacara cia hwaĩ-inĩ nginyagia thaa 3 cia ũtukũ. Inooro FM nĩ mani ceceni hakuhĩ nawe. Nĩ Tuva wa mathako. Safi, karibu tu hanyuke iharo-inĩ, niĩ njĩtagwo Moses Gige, faida tupu. Kocha mũhĩgĩrĩru wĩra-inĩ Robert Matano augĩte athaki a Kenya nĩ mekũgunĩka na njĩra nene thĩinĩ wa mbĩtĩka cia CHAN iria ciĩrĩgĩrĩirwo kwambĩrĩria tarĩki 2 mweri-inĩ ũkĩte wa kanana. Matano augĩte athaki a Kenya nĩ megũkorwo na mweke mwega wa gũthoma hamwe na kuonania iheo ciao na uhoti wao. CHAN local players na local players wasipate nafasi kama hiyo. Ni vizuri pia timu zitakuwa zinaona nje, pia ni vizuri mtu kwenda professional kwa ligi kuu za nje. Mbĩtĩka ici cigathakĩrwo gũkũ Kenya, Uganda na Tanzania. Ahũri a biacara nao makĩrĩgĩrĩrwo kũgunĩka ona njĩra nene na mũno makĩria ene mĩkawa kuona athaki hamwe na ageni matiganĩte na mashabiki magakorwo magĩkoma thĩinĩ wa mĩkawa ĩno. Pili, kuna biashara ya mahoteli na vyumba vya kukodi vya kulala ambavyo vitatumika na wachezaji hawa na timu zao na mashabiki. So wale watu ambao katika miji ambayo itahost hii michezo wako na nafasi nzuri ya kuandaa nafasi ya wageni na kupata pato la kibiashara. Wale wachezaji na zile timu zitakuja zitatua sehemu mbalimbali na kufanya utalii wa kuinua mapato upande wa wanyama pori, game park, national park na sehemu zingine ambazo ni za kitalii. Pia kutakuwa na suala ambalo wale watu ambao wanafanya michezo ya kimataifa kama bara ya Europa, Amerika watakuja humu nchini kutafuta wachezaji bora ambao wataweza pelekwa katika timu hizo. Naguo kaunti-inĩ ya Nyandarua mbĩtĩka cia FKF matũũra-inĩ matiganĩte nĩ cibangirwo gũgatũkũranwo wikendi ĩno na arĩa magathaka na a na kũrĩa magathakĩra tũkũmenyithio nĩ Patrice Zimbili. Mashindano ma mũbira ma FKF nĩ merĩgĩrĩirwo gũthakwo wikendi ĩno mweri 27 kiumia, na mashindano maya magakorwo mahana to kĩrabu kĩa Savannah FC gakorwo ikĩona na maitho kwa maitho na kũmenya nũ mũhiũ gũkĩra ũrĩa ũngĩ na kĩrabu kĩa Sparrow FC thĩinĩ wa kĩharo kĩa Wangũi Primary. Kĩrabu kĩa Mũruai FC gakorwo ikĩona na kĩrabu kĩa Sparks United thĩinĩ wa kĩharo kĩa Mairo 10 Primary. Kĩrabu kĩa Sharks FC na kĩgakorwo ikĩmenya nũ mũhiũ gũkĩra ũrĩa ũngĩ na kĩrabu kĩa Ndaragwa Young Stars thĩinĩ wa kĩharo kĩa Fari Primary. Kĩrabu kĩa Man City nakĩo gĩgakorwo gĩgĩthaka na kĩrabu kĩa Ivory FC thĩinĩ wa kĩharo kĩa Ferry. Gũkũ kĩrabu kĩa Shamata All Stars nakĩo gĩgakorwo gĩkĩonana na kĩrabu kĩa Starehe FC thĩinĩ wa kĩharo kĩa Shamata Stadium. Kĩrabu nakĩo kĩa Savannah FC gĩgakorwo gĩkĩonana na kĩrabu kĩa Sparrow FC, kĩa Mũruai FC gĩkĩonana na Sparks United FC, kĩrabu nakĩo kĩa Sharks FC gĩkĩonana na kĩrabu kĩa Ndaragwa Young Stars. Mashindano maya nĩ merĩgĩrĩirwo gũkorwo me makukata na shuka. Njĩta coaches Patrice Zimbili. Asante. Uguo nĩguo kũhana iharo-inĩ, niĩ njĩtagwo Moses Gige, faida tupu.
nĩ Tufa wa mathako na Noro FM. rwĩmbo rũrũ rũngenagia mũno rwĩtagwo wa Rohiti na rũgakiuga wa Rohiti ndwehere. Nĩ rwĩmbo nyendete mũno ona gũtuĩka ndingĩkwĩra rwaragia ũhoro wake, no ndathikĩrĩria ciugo iria irĩ ho ati matimo marĩa ũicũhagio na ngo ici wĩ nacio no ituĩke tũhũ. Nĩ rwĩmbo rũngenagia mũno, no nyambe ngakwĩra atĩ nĩ kũrĩ magongona maingĩ rĩngĩ ũkoragwo hĩndĩ ĩrĩa ũrenda gũkorwo atĩ hatirĩ ũndũ ũngĩ ũreka tiga no gũkorwo ũgĩcanjamũka. Kwa mũhano nĩ kũrĩ andũ mendete birthday mũno. In fact nĩ kũrĩ mũndũ ũngĩkwĩra birthday yakwa nĩ ya mũthemba nĩ ya mũthenya ũrĩkũ, na kũrĩ ũngĩ ũtoĩ. Rĩu we ũĩ nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagaga birthday-inĩ, na kĩndũ gĩkĩ kiumĩte Farmers Choice. Nĩ ũrathiĩ ũgakora hena sausage, hena smoky, kana kĩndũ kĩngĩ o gĩothe kĩa Farmers Choice. Nĩ kũrĩ mũndũ wanjĩrire atĩ hĩndĩ ĩmwe agĩka ũhiki ateithirio mũno nĩ gũkorwo atĩ nĩ arĩkĩtie gũkorwo egagũrĩte wega mũno na agathubanĩria na indo cia Farmers Choice. Mũthenya mũgima magĩtinda makĩina akaigua maũndũ nĩ mega. Ona hĩndĩ ĩrĩa gũkoragwo na magongona mothoni na marĩkũ mangĩ, hĩndĩ ĩno nĩ hĩndĩ ya kũhũthĩra indo cia Farmers Choice. Ndakwĩra ũguo tondũ ũngĩkorwo Farmers Choice ĩna mĩaka 47 kuma rĩrĩa yakorirwo ĩkĩanjĩrĩria, nĩ ta kuga atĩrĩrĩ andũ aingĩ maciarirwo Kenya arĩa tũraranĩria nao mahinda-inĩ maya makorete Farmers Choice ĩrĩ oroho, na Farmers Choice ona rĩu ĩrĩ oroho. Nĩkĩo ngakwĩra hingo ciothe wĩna igongona, hĩndĩ ĩrĩa yothe ũrenda gũkorwo ũgĩcanjamũka, hĩndĩ ĩrĩa yothe ũrenda gũkorwo ũgĩkena, hĩndĩ ĩrĩa mwĩna igongona rĩothe, tigĩrĩra nĩ wagũra kĩndũ kuma Farmers Choice. Haha hena sausage, hena smoky, na hakĩrĩ na indo iria ingĩ. Na nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu rĩ, haha nĩho ndĩrenda tũnyitanĩre. Ngwĩre atĩ twatua gũkĩnyitanĩra, ndĩrenda ũndũmĩre SMS na wanjie na kiugo Farmers Choice. Ndĩna kĩheo gĩaku kuma kwa Farmers Choice. Wonjia na kĩheo kĩu gĩaku kuma Farmers Choice, bata no kũnjĩra nĩ ũndũ ũrĩkũ wa gũkenirie mũno na indo cia Farmers Choice. Nĩ ngũkorwo ngĩnengera mũndũ ũmwe kĩheo, na kĩheo gĩkĩ nĩ ũkwamũkĩra kuma kwa Farmers Choice. Kwoguo kwanjia na kiugo Farmers Choice, ũcoke ũnyandĩkĩre ndũmĩrĩri wengĩ, kuma hau ũndũmĩre namba yaku ya thimũ na namba yaku ya kĩbandĩ na wĩkũ, na wanjie na Farmers Choice. Oro gũkĩrĩ oro ũguo rĩ, wĩna thimũ thimũ ĩno rĩ nĩ ĩrĩ M-Pesa ha Safaricom magakorwo magĩkwĩra atĩ we mũndũ ũngĩkorwo agĩteithĩka. No imagine tarĩu ũngĩkorwo nĩ indo ũrendia ũgakorwo ũgĩtũmĩrwo na njĩra ya M-Pesa. Ũngĩkorwo ningĩ nĩ biacara wĩnayo, no wĩyandĩkithie lipa na M-Pesa kana ningĩ ona till number. Rĩu ningĩ ndũrĩ na biacara nene, wĩna biacara nini, gũkũ mena pochi la biashara. Pochi ĩno kwĩyandĩkithia nĩ raithi, na nĩho rĩigaga indo ciaku, mbia iria cia tũbiacara iria wakorwo ũgĩtũmĩrwo. Ndĩrenda woe thimũ yaku hihinye star 433 hash star, oya thimũ yaku ũthiĩ harĩa ũhũragĩra star 334 hash, o ũguo tu ũhũre, nĩ ũkuona yoka pochi star 334 hash. Rĩu wona weka ũguo wĩyandĩkithie kĩ pochi, ndũrendwo kĩbandĩ, ũgũthi option namba 8, wakinya hau ũkorwo nĩ weyandĩkithia pochi. Na weyandĩkithia pochi maũndũ maku nĩ moka wega, tondũ thutha wa mĩeri 6 gũkorwo nĩ ũratũmĩrwo thĩinĩ wa pochi o ũkĩigaga, no ũkorwo ũkĩheo loan, no ũkorwo ũkĩheo ngombo ya biacara yaku. Rĩu ciatigara ndagĩka 26 nĩ ndakorwo nĩ ũndũ wa mahinda ndakorwo ndatũmĩra mũndũ ũrĩa wahotana mbia cia kerĩ aretwo Lucy, no rĩu ciatigara ndagĩka 25 rĩu ngwĩtĩre ningĩ ciringi
bururi wothe ukiguaga thutha ndagika 25 ciringi 300,000. Na by the way unginyita 300,000 tari utha ici ni igogo kwamura na ndinama hiyo ngiko ni uraigua ati no wamukire 300,000 ungiko ni uraigua biu nduri no hoti tiga kugeria no ungiko ni uraigua kaundu takarakwira ati no wamukire 300,000 na ndukugeretie thutha wa ndagika 25 niguo nduyu kuhanika ira ni ndireteire mundu 500,000 aranjira kwao no kuria mwena arari Kahawa West na ningĩ ũrĩa wahota no mũthĩ kĩroko wa mbere auma Kahawa West ũyũ ũngĩ wa kerĩ ndinamenya uma kũ tondũ ndinahota kũmũhũrĩra no nĩtũkũmenya rĩu ũyũ ningĩ wa ciringi 300,000 akuma kũ. Oya thimũ yaku rĩu wihe ndagĩka 25 wamũkĩre 300,000 ngo mũnyakane waku thiĩ harĩa ũhũragĩra nĩho ndĩ niĩ *272*1# nĩnjũĩ nĩ weka ũguo *272*1#. Hũra rĩu wathiĩ kũhũra nĩ ũkuona kanyamũ karathiũrũrũka hau gacoke kehere nĩ gakwa nĩ kehera njĩkĩre pini rĩu wekĩra pini yaku ya M-Pesa nĩ waingĩra thĩinĩ wa draw thutha wa ndagĩka 24 no ngwĩtĩre ciringi 300,000 ũkĩririkane rũciũ ndĩna ciringi 1.1 nĩ mũthenya wa Saturday no ũmũthĩ thutha wa ndagĩka 24 nĩ ciringi 300,000 *272*1#. Rwĩmbo rũrũ nĩ ngũrũcokera thutha wa ndagĩka ĩngĩ nĩ rũngenagia mũno na rũciũ ngũririkanie nĩ tũgakorwo tũgĩkũngũĩra birthday itũ ya mĩaka 22. Miaka 22 ti ihinda inini hauru neho tũrĩ ceceni ya Inoro FM tũrakũngũĩra miaka 22 yũmĩmĩrĩkia mũkinyanĩru na wĩhotanĩire. Ihinda-inĩ rĩrĩ tũkoretwo tũgĩkũnora angĩkorwo wekire digiri ya commerce na ndĩrĩ yakũhe wĩra rĩ mboga ndĩregaga tondũ ũramĩkũria no ndwĩkĩte ya agriculture mboga no ekũraga tũgagũcanjamũra rĩu gĩthũnũ nĩ kĩnene heria thũnũ haha mbere wafanya gĩkora gĩthũnũ na tũgagũkinyĩria mohoro ĩmwe kwa ĩmwe tũrĩa marahanĩka na tũgatigĩrĩra atĩ wĩna ũmenyo wa ũrĩa gũikaire gũkũ bũrũri-inĩ ona thĩ yothe. No nyende kwa proud reporters Inoro mena network njega mũno. Oho nĩ tũgarũrĩte mĩtũrĩre ya andũ aingĩ kũgerera kĩondo gitũ kĩrĩa gĩtarĩ kĩaga kĩndũ ngĩoya na nĩkĩo ũtwĩtaga mũciĩ wa Tuginotana. Inoro rĩtũre Ngai amũrathime na arathime Inoro rĩtũre Ngai. Inoro rĩtũre biũ mũciĩ wa Tuginotana. Ngatho cia mwanya kũrĩ wĩ ũkoretwo ũgĩtũthikĩrĩria ihinda rĩrĩ rĩa mĩaka 22 onawe ũraciarirwo twĩkuo na ũretĩkĩra gwĩtanio na ithuĩ tũroiga happy birthday Inoro FM X22. Have you figured out a vacation plan for the kids for the August school holiday? Treat them to an unforgettable 2-night bush safari with View Travel, where adventure meets family bonding. Head to the legendary Masai Mara from just 19,450 Kenya shillings in a van or 23,000 Kenya shillings in a Land Cruiser. Or go wild in Samburu, 2 nights from just 37,100 Kenya shillings in a Land Cruiser. Our Samburu departures are fixed for 8th to 10th and 29th to 31st August. All packages include accommodation, meals, game drives, and endless memories. Changamka, slots are filling fast. Book now and pay in installments with our Lipa Pole Pole plan. Visit viewtravel.com or call 0703 254 254. View Travel. Dream. Explore. Discover. Yes, hau nĩguo hakĩrĩ na thiĩ na mbere na gũkũririkania nĩ ndakwĩra ũrĩa ũgwĩka nĩgetha ũkorwo ũkĩamũkĩra kĩheo kuma kwa Farmers Choice. Ndũmĩrĩri iria mũranyandĩkĩra ni hatirĩ ĩranjanjamũra wega ũndũ ingĩtũma ũneo kĩheo na nĩkĩo ndĩrakwĩra Farmers Choice indo ciao harĩ sausage. Ndiũka nĩ ũrĩ warĩa bacon ya Farmers Choice ũkaigua nĩ ĩkoragwo na gacumbĩ thĩinĩ wayo, ũkarĩa ngũrwe na gũtirĩ nyama thĩinĩ wa thĩ
iri samata nyama ya ngurwe. Riu aya Farmers Choice ni magikoragwo na maundu mega, na nikio marakwira hingo ciothe ni hindi ya gucanjamuka, ni hindi ya gukena, ni hindi ya igongona riothe uraigua rigigukenia. Ona wahota gukorwo ringi hihi ni mwathie jamu-ini ta haria hetagwo Marava ugithie kuingira Uganda, kuri hindi ndakorete jamu wi hau ya kilomita ta 15 andu magagiuka na indo cia farmers, ugakorwo ni waria sausage cia kuigiri o mwetereire jamu ithire ugakorwo wi mbere muno. No kinya neane kiheo kuma kwa Farmers Choice, na ndirenda unyandikire SMS wajie na kiugo Farmers Choice ucoke unjire kaundu kamwe gagukenetie muno na Farmers Choice. Wona weka uguo undumire namba yaku ya kibande na namba ya thimu nigetha kiheo kiu utumirwo oro uguo tu. Undu wana gukenia ringi ukiria sausage, ringi wana korwo wi handu hatikaini ugakorwo nduri kindu kingi ungiarire, kaundu ta kau undumire kugerera SMS namba 22989. Namba itu ya SMS ni 22989, na no kinya wajie na kiugo Farmers Choice. Tari we wajira naitwa Jerry, ndunandumira namba ya kibande na ndunandumira namba ya thimu. We wajira Farmers Choice, naitwa Jerry. Ile kitu nilifurahia sana, ndunandumira namba yaku ya kibande na namba ya thimu, ukwaja na kiugo Farmers Choice. Na reke ngwire hingo ciothe riria wina magongona tigirira ni wahuthira kindu gikoretwo kana kindu kia Farmers Choice. Muturire ni ugemaga riria uri hamwe na family yaku gugikongwirwo anniversaries, mukirianira dinner na mugikenanira na arata weekendi, na maundu macio mothe Farmers Choice iratorana nawe ikinya gwa ikinya, ikarehe mucamo mwega, gikeno na gutucokaniria. Yes, ni gukorwo ngianirira muhotani thutha wa ndumiriri ihahe guthie ndagika 10. Ni ndumiriri ya bata muno, nawe ngwire ciatigara ndagika 18. Ndiukana ni uri waigua mundu aikwira ndagika 18 nigetha wihotanire 300,000 na bururi wothe wa Kenya ukiiguaga wi hau nduhota gukorwo hihi niwe ukuhotana. Ndue thimu yaku uthie haria uhuragira thimu, uhinye star 272 star 1 hash, star 272 star 1 hash. Na wahinya hana tari kuhura urahura, ni haguka handu gwikira pini, ikira pini iyo uhoro ni wathira. Riu no gweterera tondu ni waregwo ciringi 100 ongoro muthenya ni waku, ni ngugwitira ciringi 300,000 thainya yatigia ndagika 5 na ni bururi wothe ukiiguaga. Ni tafarira ya Ahadi ya Bima na CIC Insurance. Ahadi ya Bima na CIC. Ahadi ya Bima na CIC. Geithika muthikiriria na karibu ringi tabarira-ini ya Ahadi ya Bima. Ino ni tabarira iguteithagia kumenya na gutaukirwa maundu megie mwigitio itemine ria kwagiria muturire. Ni gitagwo Benjamin Wangari. Na nie ngetwo Muthoni wa Ngunjiri. Igurie ri, ungirwara umuthi uyu ri, kana mundu mwe wa nyumba yaku arwariri, wina mwigitio ugima wa mwiri kana ungirika kubanga harambi. Andu aingi mehocagia hari micango, ngombo kana uteithio wa naihenya riria makinya thibitari. Indi onawe Muthoni ri, o ndumwe na muthikiriria ni uwi ati ucio ti uteithio wa kwihokwo. Na nima, na haha ri hari na kiuria kingi. We wi mumemba wa SACCO kana kiama kingi o giothe kia kugwatanira. CIC Insurance Group ni thundurite muvango mweru wa mwigitio wa ugima wa mwiri urongoreirio amemba ikundi kana ciama cia thothaiti. Giikare o hau tugukundie maingi megie CopCare Medical Cover ari mwigitio wa amemba a ikundi cia thothaiti tawe we wi hau. Ahadi ya Bima na CIC. Thogora wa urigiti Muthoni no uthigithanie andu a family. Nima uguo ni undu wa bata mundu guikara evangite wega kungethera ngarama ya muthemba toyo.
CopCare Medical Cover nĩ mũbango wa mwĩgitio wa ũgima wa mwĩrĩ ũrĩa ũrakũhotithia we na andũ a nyũmba yaku kũgĩa na ũtungata mwega wa ũgima wa mwĩrĩ na thogora mũbacĩrĩre. Mũbango ũyũ worotereirio amemba ciama cia thothaitĩ na kũrendekana tu o gĩkundi kĩna andũ 10 kwambĩrĩria. Mwĩgitio ũyũ ũrakũhe ũtungata wa kũrigitwo ũkomete thibitarĩ kana inpatient, kũrigitwo ũkĩinũkaga nĩkuo outpatient, ũtangĩri wa mũtumia mũritũ akĩheo mwana kana maternity, ũrigiti wa magego nĩguo dental, ũrigiti wa maitho kana optical, kana rĩrĩa kwagĩa na mathiko nĩyo last expense. Nĩtwaranĩirie na mũtaaramu wa mwĩgitio kuma gwa CIC CopCare Medical Cover na nĩ aratarĩria makĩria. Wĩ mwega mũthikĩrĩria, hamari ũtanjĩtagwo Wangeci wa Karano, ndutaga wĩra na CIC Insurance. CopCare Cover nĩ cover ĩrĩa ĩthondeketwo nĩ CIC kũrĩ ikundi ciria ci bũrũri-inĩ ũyũ wa Kenya, ikundi ciria registered na microfinance ikundi nginya SACCOs, ngana andũ arĩa manyitanĩte hamwe makafomu SACCO. CopCare ina options kwanza ithatũ kũringana na mũhuko waku. Ĩrũgamĩrĩire ũrigiti wa wathiĩ thibitarĩ ũgakoma, hiyo niyo twĩtaga inpatient. Kwĩna angĩ mathiaga thibitarĩ mona ndagĩtarĩ makaheo dawa na makainũka outpatient, na CopCare no ĩkũrũgamĩrĩra maternity wathiĩ kũheo mwana, na bado kwĩna angĩ mathiaga kwĩ ndagĩtarĩ wa magego nĩ kũrũgamĩrĩra iyo cover, na kwĩna angĩ mathiaga kwĩ ndagĩtarĩ wa maitho cover no ĩkũrũgamĩrĩra, na tũgathiĩ na mbere nginya kũrũgamĩrĩra kĩndũ gĩtagwo last expense kana mathiko. Koguo ta mũrwaru kana mũndũ arathiĩ thibitarĩ, CopCare nĩ kũrũgamĩrĩra maũndũ mothe, na andũ me ikundi ciĩtaga SACCO. Ciama ciria andũ makoragwo nacio mũciĩ, no hau ha ciama mũkorwo hamwe na mũkorwo mwĩyandĩkithĩtie. Okorwo mwĩ ikundi-inĩ icio no wone ĩno CopCare Cover na raithi mũno. Okorwo ndũrĩ na cover, tuoye ta mahinda marĩa tũrĩ, ũrigiti wĩna goro. Ĩno cover wa mbere warĩhĩra rita rĩmwe mwaka-inĩ nĩ gũgũcavu. Okorwo ndũrĩ woya cover, wamĩoya o ihinda rĩrĩa waigua tu kamwĩrĩ karehe thĩna, wathiĩ thibitarĩ, na thibitarĩ nĩ tuoyete thibitarĩ ciria citarĩ na goro mũno, for example thibitarĩ cia mĩciĩ-inĩ na cia andũ kĩũmbe iria itangĩnina cover. Wathiĩ icio thibitarĩ nĩ ũkũtungatwo wega na nginya nĩ ũkũheo dawa. Kwĩna andũ mathiaga thibitarĩ makerwo ndũngĩona ũtungata ũtarĩhĩte kĩgĩna kĩna. Wĩna insurance cover ũtirĩ handũ ũkarũgama, ndagĩtarĩ ndangĩkwĩra atĩ ndũkuona cover tondũ atĩ ndũrĩ mbeca, nĩ ũkũrigitwo. Hatirĩ nganja atĩ CIC CopCare Medical Cover nĩ ĩgarũrĩire ũthiũ wa mwĩgitio wa ũgima wa mwĩrĩ, tũkĩrora thogora wa raithi na moguni mangĩ maingĩ. Wenda gũtarĩrio makĩria tũma kiugo medical kũrĩ 22471 na mũtaaramu wa CIC CopCare Medical Cover nĩ akwaranĩria nawe. Ĩno nĩ tabarĩra ya Ahadi ya Bima na CIC Insurance. Karibu rĩngĩ gũkũ kwa Ahadi ya Bima, na ta ũrĩa arĩ mũtugo witũ, tabarĩra ĩno nĩ kũrehagĩra andũ arĩa magunĩkĩte na motungata ta maya tũrarĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ. Gũkĩrĩ ũguo, ũmũthĩ tũrĩ na mũnyaka wa kũigua kuma kũrĩ ũmwe wao. Nĩ twakũnyita ũgeni gũkũ, ta tũtarĩrie igũrũ wa karũgendo gaku na CIC CopCare Medical Cover, no twĩre gĩtũmi gĩaku gĩa kũmĩenda. Marĩtwa nĩ Justin Mũrĩthi wa Mura, na nĩenda kwaria ũhoro ũkonainie na CopCare Insurance Cover. Mũbango ũrĩa ũretetwo nĩ CIC kũbĩtũkĩrĩra Wina Sacco Embu, na nĩ mũbango ndethekerete kuo mũno tondũ nĩ mũbango ũkoretwe wĩna mĩtaratara mĩaro ya kũrũgamĩrĩra ũgima wa mĩĩrĩ. Nĩ mũbango ũrakũrũgamĩrĩra kũrĩba ndagĩtarĩ, ithimi, wana ndawa. Koguo gakwererekeria thĩna monthe marĩa andũ mendaga gwĩka magwĩka harambĩ, ĩyo nĩ auti. Gũkomba tũbeca twa kũgũra ndawa kana gũthiĩ thibitarĩ nĩ auti. Koguo ndũngĩthĩnĩka atĩ nĩ mũrimũ ũrĩkũ kana ũrĩkũ. Na ningĩ choices nacio cia thibitarĩ nacio gũkũ Embu nĩ nyingĩ. Ũngĩthondekwa ũkĩnũkaga, na ũngĩthondekwo na ũngĩkoma ũkamama kuo, no ũkathondekwa wega,
mubango urathi thibitari ukabewa indo cionthe ndagitari ni murive ndawa ni ndive ithimi ni ndive uwe rwaku no akuthie tu ugitangaza murimu waku githondekerwa na gutonya guote ko kwina undu wina vinya baria bawina Sacco Embu baina desk ya mundu wa gugutariria wega uria ugutonya na maundu maria ukurumirira na mbeca ti nyingi cia kurima koguo ningira mundu uria utatonyete thini wa mubango uyu na nikenda atetheke waro ni athie bawina Sacco na ni agutarirwa waro na nikenda nake atuike mundu wa gutetheka koguo ndethekete. Ino nĩ tabarĩra ya Ahadi ya Bima na CIC Insurance. Riu ngwiciria Benjamin na muthikiriria ni twaigua gitumi gia gukorwo ugatite mubango wa ugima wa mwiri wa CIC Corp Care Medical Cover. Oho ni tuonio wega uria twagiriire kwivanga na mwigitio mundu atari murwaru na itumi cia kugata CIC Corp Care Medical Cover. Na by the way, kugata mwigitio wa ugima wa mwiri ti kuga urenda kurwara. Acha. Ede ni kuga ni uwi ati murimo nduhuraga huti. Na riu thutha wa gugutariria maya mothe ri ungienda kugata ungiambiriria ku? Ni kiuria kiega muno. Riu githikiririe angikorwo uri thiini wa Sacco kana thothaiti o yothe we niwe turariria uingire. Undu wa mbere tuma kiugo medical kuri 22471 ucoke weterere thimu kuma gwa CIC Corp Care Medical Cover. Ona no utume email kuhitukira medicalsales@cic.co.ke kana WhatsApp number 0703099000. Ede niguo tutaukirwo makiria mutaramu wa kuma gwa CIC Insurance ario haha na ni egututariria makiria. Number 1 wenda kuingira no form tugukuhe wihorie ni tugukuhe invoice wariha twakuhe kadi we ni uguthi thibitari no rigitwo kana no tuhurire kuri namba citu 07 7 3 1 2 no tuhurire ngana tutumire WhatsApp message. Twina mathibitari Kenya ngima maria ungithie matingikwira coka mucii ati tutingikuhe uteithio. Niguo ta gikundi mwene cover ino a principal members mafataire gukorwo ana guthii na iguru. Miaka ufataire gukorwo miaka 18 nginya miaka 70 ta principal member. No wingire wi member wika gana member na family yaku. Na family kwina gikiro kira tugaga principal na andu atandatu. No ukoraga kwina family na makiria andu atandatu ti kuga ati tukumaigaja. Ucio wa mugwanja kwina kanyamu kanini ukongerera. Kogo no wingire member wika gana member na andu aku. Na ti kuga ati shosho gana guka. Ni principal na mundu wake na ciana ciake. Kuri aria maeciragia ati insurance ni itoga ni tufataire gucenjia meciria maitu. Na one thing igira muthikiriria gutiri handu ugathie na insurance ya CIC ukwame ati tureterera approval je tureterera ki weigire kigina giaku kia insurance muno kia guthi kurigitwo ntondu murimu nduri hudi wigite. Ino ni tabarira ya Ahadi ya Bima na CIC Insurance. Ni undu mwega kumenya na gwikirira ati kurwara guticaguraga mathaa muthenya ona kana uria wikaire kimuhuko. Indi we no uhote guikara wihariirie no kegitira murimu utana kuhovaniria. Na riu tondu ni twathoma ri ni mwihoko witu ati ni ukuona ari wega makiria kwigitira we na nyumba yaku. O nginya hindi wengi tabarira-ini ya Ahadi ya Bima nie tuma nawe njitagwo Benjamin Wangari na nie ngetwo Muthoni wa Ngũnjiri tukiuga ni kava kwigitira gukira gweterera. Bye bye. Tabarira ya Ahadi ya Bima wareherwo ni CIC Insurance. Ahadi ya Bima na CIC. Yes, mundu uria wahotana Sharon Mwirigi 0740 ikarigia na 895 ucio niwe wahotana na Farmers Choice. Ni arikia ukorwo akiheana ndumiriri yake na reke njuge ucio niwe wakihotana ni akwamukira bigiga yake kuma kuri Farmers Choice na ni ngatho ni ndona riu ni mwandumira na njira njega. Anyway, ruru ni ruo rwimbo rwa muthia nigetha njitanire ciringi 300 ngwitanira bururi wothe ukiguaga
ira nä ruo ndä raiguire ta andå marenda må ruinätwo nä kamande wa kä oi na rä u tondå hena mweke wa ndagä ka ici rå gä thiä na mbere rä nginya thaa inya yatigia ndagä ka ithano ndue thimå yaku rä u ndwahota kå njä ra hä ndä ä yo wathaka rwä mbo rå u nä guo wahotana hinya star 272 star 1 hash star 272 star 1 hash wona warä kia gwä ka å guo hana tarä kå hå ra å rahå wana tarä kå hå ra å rahå ra ä kä ra pini rå gä thira å guo ndagä ka ithano ngwä tä re ciringi 300 o ngoro nä we må hotani tå maica tå nini twega Wanyumbire muhiano waku thĩinĩ wakwa na niĩ ndĩ thĩinĩ waku ũnjĩraga thahabu na betha nĩ ciaku ciakwa ngaĩra wakĩo injikareta comba ũnjĩraga thahabu na betha nĩ ciaku ciakwa ngaĩra wakĩo injikareta comba nĩ kaba njikarete maica tũnini na twĩcama handũ reta kagogo na ngĩũkĩra mathĩna mangũrĩire maitho na ngĩkoma ngakoma ta mũthiko cuwe na ngĩkoma ngakoma ta mũthiko cuwe gũkoma itarĩte wewe Mandiko makune manjĩraga wega ndĩ wa bata wanyumbire na moko maku ngarigwo nĩkĩũra kĩrĩa kangĩcae thibunje thebũ ũnengere kĩrĩa gĩgĩakwa ngarigwo nĩkĩũra kĩrĩa kangĩcae thibunje thebũ ũnengere kĩrĩa gĩgĩakwa nĩ kaba njikarete maica tũnini na twĩcama handũ reta kagogo na ngĩũkĩra mathĩna mangũrĩire maitho na ngĩkoma ngakoma ta mũthiko cuwe na ngĩkoma ngakoma ta mũthiko cuwe oya mwana nĩ wamũheire Suleimania oya ũgĩ nĩ wamũheire na niĩ wakĩoi baba ndakoya cekeri baba nengera njikarange tũmaica twega na niĩ wakĩoi baba ndakoya cekeri baba nengera njikarange tũmaica twega nĩ kaba njikarete maica tũnini na twĩcama handũ reta kagogo na ngĩũkĩra mathĩna mangũrĩire maitho na ngĩkoma ngakoma ta mũthiko cuwe na ngĩkoma ngakoma ta mũthiko cuwe oya mwana nĩ wamũheire Suleimania oya ũgĩ nĩ wamũheire na niĩ wakĩoi baba ndakoya cekeri baba nengera njikarange tũmaica twega na niĩ wakĩoi baba ndakoya cekeri baba nengera njikarange tũmaica twega nĩ kaba njikarete maica tũnini na twĩcama handũ reta kagogo na ngĩũkĩra mathĩna mangũrĩire maitho na ngĩkoma ngakoma ta mũthiko cuwe na ngĩkoma ngakoma ta mũthiko cuwe hĩndĩ kaba njikarete maica tũnini na twĩcama handũ reta kagogo na ngĩũkĩra
kira mathina makureire maitho na ngakoma ta muthiko suwe na ngakoma ta muthiko suwe. Hello. We mwega? Nikwega. Niĩ njĩtagwo Mũcwe ngoragwo kwa Inoro. Irene arĩ hakuhĩ? Irene Mwangi arĩ hakuhĩ. Irene we mwega? Nikwega mũno. Atĩ wanjĩra wĩtagwo Irene ũ? Irene Wanjirũ Mwangi. Irene Wanjirũ Mwangi. We mwena ũrĩkũ? Niĩ ndĩ mwena wa Kĩrĩnyaga Ndia. Irene Wanjirũ Mwangi. Wĩ Ndia? Mwena wa Ndia wahĩtũka Sagana wambate na bara ya Karĩma. Hau Karĩma? Nĩ ũkũhĩtũka Karĩma. Wambate kũndũ ũthiĩte na Kĩanjege. Kũndũ haca gwĩtagwo atĩa? Gwĩtagwo Thigĩrĩci, Karĩti Thigĩrĩci. Thigĩrĩti? Thigĩrĩci. Thigĩrĩti? Thigĩrĩti nĩkuo gũciarwo kana nĩ gũka? Thigĩrĩci nĩ kũhika hikĩte, gwitũ nĩ Mũrang'a. Ni nĩ ũraiguĩka Gĩkũyũ gĩaku ti kĩana hau Ndia. Gwitũ nĩ Mũrang'a Maragwa, kũndũ gwĩtagwo Gathera. Gathera? Gathera. Hanyu nĩ harĩa Gathera? Gwitũ nĩ kũrĩa Gathera. Gathera kwao? Kwa mũthuri wĩtagwo Charles Irũngũ kana Karũthũ. Karũthũ? No gwĩtagwo kwa Julia wa Gathii. Kwa Julia wa Gathii. Rĩu gũkũ Thigirĩti nakuo rĩ? Ũkahika kwao? Thigirĩci hikĩte kũndũ gwĩtagwo gwa Kariũki wa Gĩthaiga. Gwa Kariũki wa Gĩthaiga? Kariũki wa Gĩthaiga nĩwe mũthuri? Aca, mũthuri etagwo James Mwangi. Rĩu wĩkaga atĩa kũu Thigirĩti? Niĩ to kũhaca gũkũ gũthiĩ tũbarũa gwĩtwo mũthenya. Hiya, nĩ ũkũingĩrĩte kwa Rebesa? Nĩ ngũingĩrĩte kwa Rebesa. Waingĩra thaa cigana hĩndĩ ĩyo? Hĩndĩ ĩrĩa tugaga ũrahũrĩra mũhotani wa 500 na ndĩramũnyita rĩ? Auma wa 100 Auma wa 100? Ndamwetha ndacoka ndamũnyita. Hĩndĩ ĩrĩa Wambui wa Mũturia ekũheanaga ũhoro wa kĩrĩa wa ũgima wa mwĩrĩ. Hĩndĩ ĩyo nĩguo nyingĩrire. Koguo kuma kĩndũ thaa 1 na ndagĩka 20 kĩndũ. Nĩ ũrĩ wageria rĩngĩ kana nĩ rĩa mbere? Niĩ ndũrĩte ngeretie kinya kũrĩa kwa kĩrĩa kwa Rebesa rĩrarĩ ho gwa kanya no ndageragia. Rĩu nĩ wakĩhotana ciringi 300. Mwathani arogocwo, Ngai akũtũgĩre. Nĩ ciako icio? 300 nĩwe wahotana. Ngai arogocwo, Ngai arotũgĩra. Mũthee arĩ hakuhĩ? Mũthee athire kabarũa, athiaga nake kabarũa ka o mũthenya. Onake ehangagio tawe? Ehangagio ta niĩ. Rĩu nĩ ta mwagĩtonga tondũ ũngĩkorwo nĩ kabarũa nĩwe wĩna matatũ nĩ waumĩra? Ndaumĩra ma. Ngai arogocwo, no nĩ ciakwa kweri? Atĩrĩrĩ, namba ĩyo ndĩrakũhũrĩra nayo no ũhote kũmĩona? Gathimũ gakwa nĩ karĩa gakũmondora. Nĩ ũkũgeretie we? Niĩ nĩ ngũgeretie na ndũrageragia mũthenya. Na ndĩreci ũkũgeragia nĩgetha ũhotane? Niĩ ngũgeragia nĩgetha ũhotane tondũ ugaga atĩrĩrĩ. Na rĩu tondũ nĩ ndagwĩtĩra na nĩ wahotana, ningĩ ũrie kana nĩ ciaku? Ndũĩ nĩ huno. Nĩ kwa gwĩtĩkia biũ. Nĩ hega mũno. Nĩ kĩiganĩre? Wĩ kũrĩa Kĩanjege West? Thigirĩti na to nginya Gĩkũyũ Kĩanjege West tondũ Kĩanjege East ĩ mwena ũrĩa ũngĩ? Mwena ũrĩa ũngĩ wa Kĩrũgũya. Asante sana, nĩ wega mũno. Asante sana. Atĩ kwanyu gwĩtagwo kwao, mũthee waku nĩ arĩrĩtwo ahetwo nĩ andũ nĩgetha makũmenye? Ũrĩa ũnjiarĩte? Mũthuri waku? Egĩtaga Nguru. Nguru?
ĩtaga Nguru. Nguru ona ũngĩathio mwĩre atigane na kĩbarũa. Mwambe mũrĩ icio. Nĩguo ngũmwĩra. Sawa, nĩ wega mũno. Ũcio nĩwe wahotana. Rũciũ nĩngagwĩtĩra mirioni 1.1 bũrũri wothe ũkĩiguaga. Kamonde kwerwo atĩa? Gwĩ thayũ. Nĩwaigua rwĩmbo rũrĩa ũranjĩrire nĩ ndarũthaka? Nĩndaigua ndinagũkorera no nĩ ngũrũiguaga na haha nja. Yes. Nyarari ndĩrakĩrĩ kuo ira. Nyarari ndĩrarĩ kuo. Na nĩ agĩcoka. Yes. Tũramwetereire mũno. Mwĩra kwĩna tũmaica tũnini twega. Na nĩtuo twagĩrĩire. Na tũmaica tũthaka simple andũ magatwa ndimaya. Ũngĩenda kaĩ koragwo ndĩ thutha atĩa no kũrĩ ta rĩu? Nĩ kũrĩ ngĩrĩho tũmaica tũthaka. Ndoraga thimũ-inĩ yaku ngona ngakomisi. Wakarĩte ũngĩenda ngona mbica ngamisi marĩa twekaga. Na tũmaica tũthaka simple andũ magatwa ndimaya. Ingĩthũra ũnjokerere kumagwo nĩ gũcokagwo ũkũhutia arĩa wahutagia niĩ mũcwe ngahorera. Ithe wega ti mũndũ mwega. Wakarĩte ũngĩenda maica manene kana tũnini twega. Tũthaka simple nini. Onake nĩingĩra gĩkundi-inĩ kĩa andũ arĩa kuga atĩ mĩaka ĩrĩ mĩega. Andũ a gũtũra ta kagogo tũrĩa thĩnĩkaga wokĩra mathĩna magũkũrĩire maitho. Maitho wĩkaba ũhũre ĩrĩ mĩega. Ũhurũke. Ĩrĩ ya ngirigaca. Akĩrekia njuga maica no maya. Ĩrĩ ũcoke ũtukane na maitho manyu. Na ndaigua tiga rĩu hau auga atĩ harĩa gwĩkaga atĩ ndaconoka rĩ. Jonoke. Lakini kama igwire njata ndo ndaconoka. Inoro mogene mutare. Inoro Oroshine. Rũcinĩ rwega ithaa-inĩ rĩrĩ tũrĩ rĩa thaa 4 ũrĩ mũciĩ-inĩ wa ũtugi na ũtana. Maya nĩ mohoro na njĩra nguhĩ. Atongoria thirikari cia matũra nĩ mahinyĩrĩirie thirikari ya bũrũri ĩtige kũmaĩrĩria rĩngĩ harĩ kũrekereria kĩgĩna kĩa ũgima wa mwĩrĩ kĩrĩa gĩcangagwo kana kĩrĩhagwo nĩ Akenya kũhetũkĩra mũbango mwerũ wa ũrigitani wa SHA. Gavana wa kũrĩa Murang'a ndagĩtarĩ Irũngũ wa Kang'ata arauga thibitarĩ nyingĩ cia bũrũri irĩ hatĩka-inĩ ya kũremwo nĩ gũtungatĩra arwaru nĩ ũndũ wa mathirĩ. Ũhoro ũyũ ũrũmĩrĩire makaya ma arwaru arĩa maretha motungata thibitarĩ-inĩ cia kĩbũrũri ta Kenyatta gũkũ Nairobi, Jaramogi Oginga Odinga kũrĩa mũciĩ-inĩ wa Gĩthumo na Moi mũciĩ-inĩ wa Eldoret kũrĩa arwaru marahinyĩrĩrio marĩhe mbeca baribari matana. Rĩu thĩna ũgokĩra hau. Ta Murang'a ona tuona thĩna nĩ tũgeragia kwĩjikokota. No ũma nĩ atĩ tũngĩtuĩka strict hihi tũngĩhuana toguo Kenyatta ereka. Tũrĩ ũhoro-inĩ wĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ na waikaria matũra ngũrani kũrĩa gĩcigo-inĩ mbunge gĩa Karaũ Nyandarua nĩ magunĩkĩte na ũrigitani wa maitho tarĩ marĩhi nĩ mũbango ũkinyanĩirio nĩ thibitarĩ wa maitho wa Lions ũnyitanĩri-inĩ na gĩkundi kĩa andũ ethĩ kũu ta ũrĩa tũramenyithio nĩ Simon Ngure. Kanitha-inĩ wa ACK mwena wa Olkalau Nyandarua nĩkuo makũmi ma aikari marekinyĩtie nĩguo kwamũkĩra ũrigitani wa maitho ũtarĩ marĩhi. Arigitani kuma thibitarĩ wa maitho wa Lions na gĩkundi kĩa andũ ethĩ kĩa Lions makĩnyitanĩra gũtambia ũtungata ũcio. Andũ aingĩ makoretwo na thĩna wa njĩreri mataronaga, rĩu nĩ maroka review na makauga maitho mao nĩ marona. Tũthondekaga ritho rĩmwe rĩagĩra thutha mĩeri 3 tũgathondeka rĩrĩ rĩngĩ, na koguo nĩ ũtungata ũteithĩtie andũ aingĩ na nĩ tũracokia ngatho nĩ tondũ tũrehete ũtungata hakuhĩ na andũ, tondũ andũ aingĩ nĩ maremagwo nĩ gũthiĩ gwetha ũrigitani ũyũ wa maitho nĩ tondũ mũndũ wĩna njĩreri uga ritho rĩu rĩtiratura no rĩtirona. Mũingĩ nĩ ũthingatĩtwo kwĩmenyeria gũthimagwo maitho kaingĩ nĩguo arĩa monekana marĩ na thĩna makarigitwo o gatene. Rĩtwa nĩ Gĩcobi Kabĩngo, ndagĩtarĩ wa maitho. Ũrigitani ũrĩa wa mbere wa maitho nĩ wa we mwene, kũrora maitho maku, ũkarora mĩrimũ ĩrĩa ĩrehaga mathĩna maitho, mũrimũ ta wa cukari na mũrimũ wa pressure, ũka make sure nĩ ũrathiĩ screening, ũkarorwo hakuhĩ na kwanyu
nigetha itikoae guka guthukia maitho we mwenyewe utakumenya. Aikari aria magunikite na utungata ucio ni mendekithitie uthie na mbere gutambio matura-ini na makiria kuria kuri na andu akuru. Riu ndarikia guthimwo ndonwo njereri-ini nguru nie ni njui o ni uteithio umite na iguru nduri hindi urariha kindu warutwo haha ugacoka cokio haha ni tuthondeketwo na tukahona mundu wina thina athondekwo ni atige gukira ni ateithio cio ngi. Ngiribotera Inoro FM kuma kaunti ya Nyandarua, ritwa riakwa ni Simon Gure. Tutirihira guku mucii munene kuria thirikari ya Nairobi yaniriire mukana kuria aikari aria marihuthira kugura indo kuma kuri endia a miariro. Horo uyu heanitwo ni murugamiriri wa ruhonge rwa maria maturigiceirie Geoffrey Musiria akiuga thirikari ya Governor Johnson Sakaja ni ihotorete guthamieria onjoria cio cocoro-ini. Gukiri uguo aroiga andu aria marionekaga makigurira endia miariro indo ni marikagio ngono na magathitangirwo igoti-ini ria Kanju. In the first place you are not supposed to be on the walkway. Hawkers wote nataka kuambia watoke. Kwenda huko chini watoke. Na sitaki ionekane kwamba tunawadhulumu kwa sababu wengi wanasema ati we are harassing hawkers. Me I'm not harassing you. Ukiangalia hapa huyu ni mtu amefunga njia. Walkway mahali watu wanafaa kupita, watu wanafinyana hapa. Kwa hivyo nataka wananchi wa Nairobi mnapotembea town, kabla mwanze kusympathize na hao watu ambao wanafunga njia, na nyinyi pia msinunue hapa. Taanza kushika wale wananunua kutoka kwa hawkers wenye kwa illegal places. Tukipata mtu ananunua kwa hawker, huyo ndiye atashikwa sasa. Kwa sababu tukishika wale wananunua itapunguza hawkers kwa walkway. Mohoro mage na njira nguhi gukurehe